Thakame ĩyo, nĩgetha rĩu ndũkagĩe na ndũgakorwo hatĩka-inĩ. Koguo ihĩndĩ rĩngĩ riunĩkaga tuona kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ rĩa kĩande, kuma kĩande nginya kĩgokora-inĩ, rĩtagwo humerus. Humerus rĩarĩkia kunĩka mahĩndĩ, kũringana na ũrĩa ihĩndĩ rĩu riunĩkĩte, rĩmwe nĩ riunĩkaga rĩgakorwo atĩ no wĩkĩre plaster na rĩkahona, maratuga undisplaced fractures, iria itarĩ ĩga crack, ĩkaunĩka no ndiumĩte harĩ ĩrĩ. Koguo ĩgakorwo nĩ yagĩa na crack no ĩikarĩte ũrĩa yagĩrĩire, koguo ũngĩoha na plaster nĩ ĩkũhona. No icio ciaunĩka ciũkaga igatigana kana igakuhĩha, rĩu no nginya ũthiĩ harĩa thiĩte ũgucie ũcokie length, nĩgetha rĩu tondũ ĩngiunĩka harĩ kuhĩhe nĩ ũkuona guo kuma gũkuhĩ gũkĩra gũkũ ũngĩ. No nginya rĩu ũcokie gacuma ka hau gakoragwo karĩ gaka. Karĩa mũhũthagĩra. Karĩa gekagĩrwo hau ta gaka ũguo, tũgathegetha ihĩndĩ haha igũrũ. Ũgathegetha hau tombo wa ihĩndĩ, ũgekĩra gacuma hau gatagatĩ kũu thĩinĩ, ĩtagwo nail. Ĩno nĩyo ĩtagwo intramedullary nail kana IM nailing. Ĩno nĩ ũngĩigua mũndũ akuga atĩ nĩ arekĩrĩra nail, ti nail ĩrĩa ya gwaka na mbaũ. Ĩno nĩyo ĩtagwo nail na ĩkoragwo ĩhana ũguo. Rĩu tũgekĩrĩra haha igũrũ, ĩkanyitithania ihĩndĩ rĩu, tũkoha haha kĩanda na ga screw. Ĩĩ, ũgekĩra kũrĩa thĩinĩ, ũkoha na screw na haha igũrũ screw, rĩu ĩgatuĩka ĩyo ĩgetwo nailing. Na rĩmwe nĩ riunĩkaga in a way atĩ ndũgwĩkĩra screw, ũgwĩkĩra ga plate. Gaka nĩko getagwo ga plate. Ĩĩ, tũkoragwo tũthondeketwo na stainless steel kana titanium. Ĩĩ, ũkahingũra ihĩndĩ, ũgakomeria hau, ũgakĩohania ihĩndĩ, ũgekĩra screw ithatũ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, rĩu ikoha ihĩndĩ ũguo. Ĩyo nĩyo management ya fracture hau. Tũgaikũrũka haha, ihĩndĩ rĩngĩ rĩkoragwo na thĩna mũno nĩ rĩrĩ rĩa kĩero-inĩ, na ĩno nĩyo cuma ya kĩero. Cuma ikoragwo ihana ciothe, ikoragwo ihanaine, kĩrĩa kĩdipendaga nĩ ũraihu, no shape ya ihĩndĩ Nĩ ihanaine. tũkorwo ithuĩ tũhanaine, kana wĩna ũrĩa ugire atĩ mũndũ ena wari ũguo, kana mũndũ ena ũkuhĩ kana kĩ, ihĩndĩ rĩhana ũrĩa rĩhana, no rĩu kĩrĩa kĩrĩa nĩ ũraihu, tondũ ũraihu wa mũndũ nĩ umaga from one person to another. Again, wainĩka haha kĩero-inĩ, tũthegethaga haha igũrũ, tũgekĩra ihĩndĩ hau gatagatĩ ga tombo wa ihĩndĩ, tũingĩra kũrĩa thĩinĩ, tũkoha rĩu na screw ici nene, tondũ ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩnene mũno mwĩrĩ. Tũkoha thĩinĩ, screw ĩkaingĩrĩra ĩikara ũguo. Ĩĩ, kũrĩa thĩinĩ wa ihĩndĩ, nĩyo ĩtagwo nailing. And once again, icio nĩcio ĩyo nĩyo one way, na akorwo ti ũguo tũgekĩra plate. Ona ĩno nĩ ĩrĩa nene, ĩno rĩu nĩ ya ihĩndĩ rĩrĩ, tondũ ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩkuaga ũritũ ũrĩa mũingĩ. Nĩkĩo ĩkoragwo na cuma nene. Rĩrĩa haha igũrũ tondũ nĩ kĩande, nĩ gacuma kanini. Again, tũgekĩra hau, ĩkoragwo Rĩrĩa kĩero ĩthondeketwo rĩu. Gekĩra hau cuma, gekĩra tũ screw tũkaingĩra, ikongerwo thĩinĩ ũguo, rĩgekĩrwo ihĩndĩ-inĩ. Ũguo nĩguo ĩtagwo. Rĩu ĩyo ĩtagwo plating of the femur, nĩyo ĩngĩ tũkuĩte nĩ nailing of the femur. Good. Haya. Tũikũrũke. Tũikũrũkĩte ũguo, tũcoke haha igũrũ nĩkũrĩtie, nĩkĩo ndũkire na different different plates, nĩgetha rĩu gaka nĩ ka haha haha guoko-inĩ haha. Ĩĩ, kanini gakoragwo Wrist, no nĩ kanini hau hau hatha. wrist joint. Ĩĩ, ihĩndĩ rĩrĩ rĩ haha ũguo, mũndũ agĩkĩrwo nĩekĩrwo ihĩndĩ hau, nĩko gakoragwo kaingagĩrwo ũguo, gaikara hau, ĩtagwo radius, ĩtagwo radial plate. Alafu rĩu wakinya harĩa kĩanda biũ. Ĩĩ, ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo ngũkĩte narĩo, rĩrĩ nĩrĩo nĩ tibia rĩu ya mũndũ ya adult size. Ĩĩ, again nĩ plastic, koguo ti ihĩndĩ rĩa mũndũ, maya nĩ mahĩndĩ ma plastic. Ĩĩ, ndingĩhota gwĩkĩrwo rĩ skeleton tondũ nĩ ũkorwo ĩrĩ nene mũno ya gũthomithania, no ngwendaga kuonania. Ĩĩ, rĩu yakinya haha, ĩno nĩyo cuma, ĩno nĩyo cuma ya ihĩndĩ rĩrĩ. Tũkaga tũkahingũrĩra haha, tũgekĩra thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ, ĩkoha cuma ũguo, tũkoha hau na hau. Ĩyo nĩyo ĩtagwo tibial nailing. Na harĩ ĩrĩa ũkũrĩtie mbere ĩyo atĩ nĩkĩĩ wonaga andũ a kandi cia nduthi ciagĩa na accident, ũkona mũndũ ekĩrĩtwo ĩrio. Mahũraga thimũ akoria nĩkĩĩ ndĩrekĩrirwo ĩrio na ndĩraga gwĩkĩrwo ĩno. Ihĩndĩ rĩngĩtie riunĩkĩre haha mũthimo-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa mũthimo, riume nja ya ngothi, no nginya rĩcokio rĩthambio na rĩkĩrwo ĩrio, nĩgetha rĩu nyama ĩyo kana kĩronda kĩu kĩhone ũtanekĩra ĩno. Koguo ĩrio ĩkoragwo ĩrĩ temporary ya gweterera kĩronda kĩu kĩhone, nĩgetha rĩu kĩronda kĩahona ũgoka rĩu ũgekĩra ĩno ya thĩinĩ. Ĩĩ, nĩgetha ndĩkagĩe mahira. Ũgĩkĩra ĩno ya thĩinĩ, ihĩndĩ riumĩte nja hau hau nĩ kũgĩa mahira. Infection. Infection, nĩkĩo tũramini infection. Ĩĩ, tũikũrũkĩte ũguo, rĩu gaka nako nĩ ka mũico haha kĩanda. We, ici nĩ cuma ciothe ciĩkĩragwo mwĩrĩ wa mũndũ. Iria ici part iria nyingĩ. We. Aka nĩko ka mũico haha, kagerwo haha ũguo, ĩndĩka harĩa thũng'wa-inĩ. Rĩu nĩ ihĩndĩ ũguo rĩu thũng'wa-inĩ, na maunĩkĩra hau thũng'wa-inĩ. Ĩĩ, tũkoragwo tũhana na ĩthondeketwo tondũ ũguo nĩguo mwĩrĩ wa mũndũ ũhana. Cuma ici ithondekagwo kũringana na shape ya ihĩndĩ rĩa mũndũ. Okay. Yes. Aya, na nĩ njigua mũkiuga atĩ magũrũ nĩmo me mahĩndĩ marĩa maingĩ. Magũrũ nĩ marĩ mahĩndĩ maingĩ, no tũtikuga magũrũ tu tondũ no guoko nĩ kũrĩ mahĩndĩ maingĩ, no mahĩndĩ marĩa maingĩ makoragwo haha spine, tondũ ũngĩtara mbaru 24, 24 bones no aciona hau mbaru. 12, 12. Na rĩu 12 na mwena ũyũ ũngĩ spine, koguo mahĩndĩ maingĩ makoragwo hau na nginya mbaru nĩ ciunĩkaga, na ciunĩka icio tũtikagĩra cuma mbaru, tũkaga tũgeterera ũkamũhe kĩndũ gĩgwĩtwo pain killer na gĩkwo physiotherapy, na mbaru ciũkaga ikanyitana tondũ ikoragwo ciohetwo na nyama nyingĩ, tũtiĩkagĩra cuma. Okay. Good. Thank you, Dr. Maru. Na nginyagia hau ũguo 2248 ndĩrona kĩũria gĩaku na nĩkĩo rĩu ndĩramba kũũria ndagĩtarĩ. Hi Wambo, nilikuwa nimevunjika mkono a few years but still huwa inauma. Uliza daktari mbona? Rĩu ĩkũ na kana nĩ ekĩrirwo cuma, na cuma ĩyo kana nĩ ekĩrirwo wega, tondũ rĩmwe mahĩndĩ nĩ magaga kũhona magathiĩ kĩndũ gĩtagwo non union. Non union nĩ hĩndĩ ihĩndĩ rĩaga kũnyitana, rĩkoinĩka, rĩkaga kuohwo wega, rĩkaga kũnyitana, kana rĩgathiĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo mal union, nĩ rĩahonire no rĩahonire rĩogomete, kana rĩa gatatũ ĩkaunĩka ĩkaingĩra joint-inĩ ĩkagĩa na arthritis. Rĩu macio nĩmo possibilities. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũthiĩ kũhũrwo mbica nĩgetha woneke kana no ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ kĩmwe gĩa ici ithatũ. Saseni, mguu yangu huuma under the knee tena inafura. Kwanza hapo kwa ankle, shida ni gani? Rĩu hatarĩ na kunĩka, akorwo tiunĩkĩte rĩ, he maũndũ maingĩ mangĩtũma ihĩndĩ rĩimbe, I mean kũgũrũ kũimbe, tondũ no akorwo rĩ clot, mũrimũ ũrĩa wĩtagwo DVT, akorwo hatirĩ na ndagũthĩtwo ihĩndĩ rĩ, no ĩkorwo rĩ thĩna wĩ mĩkiha-inĩ kana wĩ nyama-inĩ. Rĩu ĩyo nĩyo yendaga gũthiĩ mũndũ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ũkĩone nĩkĩ. Wambo, ha, tuna kĩũria kĩngĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nafura one knee, then it's so painful hadi kutembea ni uchungu, shida ni nini? Rĩu no rĩu twehera ũhoro wa fractures, Yes. tũingĩre rĩu mathĩna marĩa mangĩtũma iru rĩimbe, na tugire tugaga nĩ arthritis, rĩngĩ nĩ gout, rĩngĩ nĩ osteoarthritis ĩrĩa twaragĩrĩria ĩrĩa yũkaga na ũkũrũ, kana rĩngĩ nĩ rheumatoid arthritis. Rĩu icio nĩcio causes cia athiĩ kũimba. Thibitarĩ arorwo. Kagenyi malimali agatũria atĩrĩrĩ kuma Caragita, ta njũria ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwana aunĩke mahĩndĩ makĩria ya rita rĩmwe kũgũrũ kana guoko-inĩ oro kũmwe? Ĩĩ, rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo atĩ kana gagaciarwo karĩ na mathĩna wa mahĩndĩ, na ndikĩũĩ kana nĩyo issue, kana gakaunĩka mahĩndĩ na njĩra hũthũ, kana gatakinyĩte mwaka ũmwe gakaunĩka mahĩndĩ ta mana na njĩra hũthũ. Ũcio mũrimũ ũkoragwo ũrĩ very serious, wĩtagwo osteogenesis imperfecta, atĩ na ũgĩcũgia mwana ũguo kwĩrĩte ũguo, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana kana gaciarwo, andũ nĩ mokire gũkenerera mwana, mathiĩ gũcũgia mwana, o hingo ciothe agĩikia kana igũrũ ũrĩa macũgagia kana akaunĩka mbaru, na matiramenya kena mũrimũ ũcio, kana gakarĩra gakarĩra hingo ciothe. Ũgĩthiĩ kũhũra mbica ũkona kena cracks. Koguo rĩu korwo maciarĩtwo na mũrimũ ũcio wĩtagwo osteogenesis imperfecta, nĩ mũrimũ serious. No maya mangĩ ma kunĩka, ciana nĩ ciunĩkaga mahĩndĩ tondũ wa gũthaka. Koguo na Koguo ti tũgĩcũgia kaũndũ ciana karitũ. Tũkamenyerera. Ĩ, nĩ wega kũmenyerera, no luckily mũrimũ ũcio ti common, nĩ mũrimũ rare, ti common. Osteogenesis imperfecta. Okay. Wambo sasa, ni Miami na mimi ni jamaa wa boda boda, but niliangukanga miaka 5 imepita na boda nikatumia nikaumia magoti, but hata nikiinama kwa muda magoti inaachwa na uchungu nikiamka. Yes, kugĩte rĩmwe kũgĩa na accident ĩkagũtha cinguraro cia barabara, ĩkagũtha iru, ĩka damage kana ĩgathũkia nyamũ ĩrĩa ĩtagwo cartilage ya iru. Yathũkia cartilage ĩyo ya iru, yakinya mĩaka ĩyo 5, mĩaka 10, ũkagĩa na arthritis, tondũ nĩ yathũkire hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na injury. Wakorwo mũndũ rĩngĩ ena mĩaka 30 nena arthritis, ĩyo nĩ ĩtagwo post traumatic arthritis. Nĩyo nĩ kĩndũ rĩu kĩendaga kũhũrwo mbica kũmenyeka nĩkĩ. Okay, na nĩ harĩ mũndũ ũratũria kũrĩa angĩgũkora, nĩ tũkũmwerethera tũkĩrĩkia tabarĩra. Wambo, naitwo MC Wanyoike kuma Gĩtũĩ. Mahĩndĩ rĩ, mangiunĩka tũcunjĩ tuge ta kĩero rĩ, nĩ macokanaga? Ĩ, mahĩndĩ mokaga magacokana. Ũguo ndakuonia ũhoro wa cuma ici nĩcio tũkaga rĩu twahingũra, mũndũ adecidaga kana nĩ ũgwĩkĩra cuma ĩno ya nail kana plate kũringana na ũrĩa ihĩndĩ rĩu riunĩkĩte. Ĩngiunĩkanga rĩbuthũkange biũ piece nyingĩ, nĩ wega gwĩkĩra plate nĩgetha ũhote kũnyita piece icio hamwe. Icio piece cigoka ikanyitana. No mahĩndĩ nĩ mokaga makahona. Ihĩndĩ rĩa kĩero rĩikaraga mĩeri 4 kũhona, Na ici na cia hau kũgũrũ no mahĩndĩ ma guoko gũkũ igũrũ maikaraga kĩndũ mĩeri 3. Okay. Kaona. Tukishoka hemo droga hai bobo ni daktari, niko na swali. Mtoi wangu wa 9 months alianguka akafura hapa kichwa kidogo, anaweza kuwa in danger ya any fracture? Tukishoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ona twarĩkia kwamũkĩra matemo ma mohoro, ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩcokia, ndũgathiĩ haraya. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kahũa nĩ karĩhaga? Kahũa nĩ karĩhaga. Kũringanaga na ũrĩa kahũa karathiĩ na rwendio rwa thoko ũrĩa rũrathiĩ, no kahũa kangĩrũgamĩrĩrwo wega nĩ karĩhaga. Athondeki a policy aingĩ matikoragwo na information. Ũngĩona umĩte kũrĩa gũtarĩ kahũa, nĩguo wathiĩ kwandĩka watho, no ndũĩ njĩra ĩrĩa andũ arĩa arĩa ũrarĩrĩria mahũthĩraga. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti kũrũgamia ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ na kamĩtĩ ya kũrĩha ngarama cia mĩrũrũngano. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power. Nyanake 300 gũikio ngono igĩkuruhanio na ũici mũciĩ wa Nairobi. Famĩlĩ ya Maureen Waigumu wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwĩtia kĩhoto. Obithaa wa borithi mwĩkũĩrwo wa kũraga andũ erĩ Makongeni gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kiambu. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ tũgĩũka gũtirĩha na ciũria nĩ nyingĩ biũ ndĩramuona thĩinĩ wa WhatsApp arĩa mũkĩte kuo, thank you. Ona nginyagia he mũrwaru wa njĩra nĩ wamũthondekire etagwo Florence Wachira HSC na njĩra ngwĩre asanti sana. Na hamwe na andũ arĩa angĩ aingĩ maranjũria kũrĩa mangĩgũkora na nĩtũgũkorwo tũkĩmahe namba ona muno makiria angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ location ya kũrĩa megũgũkora wona tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Ĩndĩ mbere ya ũguo twĩna ciũria itiganĩte kũgerera thĩinĩ nginya wa social media, reke ndĩciamũkĩre nginya iria mũrĩtie na WhatsApp. Ĩndĩ reke twambe tũthiĩ harĩa harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Ũria Ndagĩtarĩ page. Hi Wambo, niulizie fracture of clavicle hutibiwa aje? Okay. Clavicle nĩ kahĩndĩ gaka kĩa mbere na no nyende kuonia mwĩroreri clavicle nĩ kĩĩ. Clavicle nĩ kahĩndĩ gaka gakomete gagoka kĩande. Tũkoragwo tũrĩ twĩrĩ, ka mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Kau nĩko getagwo clavicle. Kahĩndĩ kau gathondekagwo na njĩra mĩthemba ĩrĩ, ĩdipendaga na mĩaka ya mũrwaru ũcio. Harĩ ciana mũndũ ekaga agekĩrwo arm sling na hĩndĩ rĩu rĩũkaga rĩkahona. Ona rĩkorwo rĩ overlapĩte hanini ũguo rĩũkaga rĩkahona na ti thĩna. Koguo ciana tũtikagĩra cuma. Ciana iria nyingĩ ciũkaga ikahona below the age of 10 kaingĩ mokaga makahona. Koguo no sling ĩgekĩrwo wiki 3 4 hĩndĩ rĩu rĩkahona. No rĩu harĩ andũ adults hĩndĩ rĩu no riunĩke rĩkuhĩhe ĩkinye handũ atĩ ũngĩtĩkĩra rĩhone ũguo nĩ kwaga function ya kĩande wega. Ĩyo nĩcio twĩkagĩra cuma. Nĩguo twĩkagĩra plate, plate and screws. Plating of the clavicle. Okay. Aya, twina Karo Gicuhia koria atiriri, Wambo sasa uria daktari atiriri, niko na uchungu katikati ya mapaja na mwili juu nashindwa kutembea juu ya uchungu, shida ni nini please? Rĩu hĩndĩ rĩu no ĩkorwo ĩrĩ arthritis tondũ paja nĩ ya kĩero-inĩ na ĩnyitanĩte na ihĩndĩ rĩa honge kana tugaga pelvis, hau joint ĩyo ya hip joint no ĩkorwo ĩrĩ na arthritis. Koguo nĩ wega kuona ndagĩtarĩ wone nĩkĩ. Nake wakili Julia Koria, Wambo sasa niulizie daktari, niliteguka mkono kwa shoulder, nilipigwa picha nikaambiwa sina fracture, alafu lakini sasa niko 2 months na mkono inauma kabisa, what could be the problem? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ andũ aingĩ meciragia atĩ wagĩa na injury no nginya ihĩndĩ riunĩke kana wagĩa na injury no nginya ũgĩe na dislocation. Nĩ dislocation no yũke ihĩndĩ rĩtikunĩka no nĩ gũthiĩ rĩtue ligaments iria cinyitanĩte na ihĩndĩ. Koguo nĩ wega mũndũ ta ũcio rĩu athiĩ ahũrwo x-ray yonania shoulder joint nĩ okay na ndĩrĩ na thĩna, mahĩndĩ matirĩ na thĩna. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio no nginya eyũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩrarehe ruo hau ihĩndĩ-inĩ. Acio mekagwo kĩndũ gĩtagwo MRI kũrora kana nĩ agĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo soft tissue injury. Okay, na twina mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩ etagwo Jane Mutwe akauga, naitwa Jane, nauliza mbona naumwa mwisho wa meno karibu na hiyo mfupa ya sikio, alafu siwezi panua mdomo sana, I'm thinking arori ũhoro wĩgiĩ jawbone. Yes, yes. Rĩu haha rũthĩa rũnyitanĩte na mwĩrĩ na ihĩndĩ rĩrĩa rĩtagwo skull. Nĩ hakoragwo na joint ĩtagwo TMJ, temporomandibular joint. Aha. Atĩta? TMJ. Ihĩndĩ rĩkoragwo tena scientific name. Temporomandibular. Temporomandibular joint. Temporomandibular good. Ũgũcoka kwĩra mũndũ ũmũthĩ ndinethamba wega magego haha temporomandibular joints-inĩ. You know, githĩ to wega rĩmwe mũndũ akĩmenya kaũndũ ũgagĩtĩa nako. Rĩmwe mũndũ nĩamenya karĩtwa no okay. No nĩ wega kũhũthĩra, no ũhũthĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. At the right place. Yes. Sawa. Tondũ Temporomandibular. Nĩguaga rĩmwe he andũ maugĩte makĩra magĩka kĩndũ gĩtagwo yawning, Kũruta kũrĩa mĩeo. mĩeo, ĩ, akĩhingũra joint akĩgĩa na dislocation. Ona ithuĩ tũkĩaria, actually even media personalities ũngĩrora, most of them na musicians nĩ mokaga gwaku nĩ thĩna ũcio. Koguo nĩ makoragwo, no rĩu ĩyo area ti ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ndinaga nayo. Ĩyo ndinayo nĩ andũ ndagĩtarĩ metagwo Max Fax. Maxillofacial. Maxillofacial Nĩ surgeon. wacio ĩ? Yes. Good. Koguo rĩu Jane athi kũu. Athi kũu maxillofacial acarie surgeon. Maxillofacial. Surgeon. Good. Kama angĩoneka kũ bethe maxillofacial? Marĩ kuo ndagĩtarĩ, tondũ ithuĩ tũkoragwo ndagĩtarĩ a mahĩndĩ. Marĩ kuo tuwe. Nĩguo. But look for ũcio nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa angĩgetwo angĩrora hau wega. Ehe. Aya, Jeni, utu inbox nitũgũkũhe namba ya Dr. Maru, then umorify kuri maxillofacial. Aya, Susan wa Mrisho, hai Wambo, niulizie daktari, mimi nilikuwa naumwa na mgongo 2019, nikawa hata siwezi simama, nikafanyiwa therapy, nikasikia poa kidogo. Sasa nimeanza tena, niko one month since ianze kuuma, sahii hata kukaa chini ni shida. What is the problem? Rĩu gũturwo nĩ mũgongo, tuga he maũndũ maingĩ mũno marehaga back pain. Ũndũ wa mbere tugire nĩ tugaga nĩ posture, ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo muscle spasm. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo disc prolapse kana disc bulge. Icio macio nĩ maũndũ rĩu marĩa mokaga magatũma nerves igatuĩka irritated. Koguo ũcio nĩ mũndũ ekwenda eka physiotherapy na anyua ndawa, ruo rũu rũkorwo nĩ rũrathiĩ na mbere, athiĩ ahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI, tondũ ĩyo nĩyo yonanagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Okay. Aya, twina kĩũria kĩ haha, hihi ta rĩngĩ onakorwo nĩtũkuma nja hanini, no mũtumia arauga, "Please niulizie Wambũrie ndagĩtarĩ, niĩ ndĩna thĩna wa maru merĩ na mahĩndĩ rĩ, ũgakinya atĩ ndekirwo total knee replacement ndĩna mĩaka 65 na ngoragwo na mwĩrĩ wakua ndũhotaga kwĩrigĩrĩria tũmĩrimũ tũingĩ. No thĩnjwo rĩngĩ hihi ta rĩngĩ? Na ningĩ rĩ, mũrimũ wa sepsis ũkĩambĩrĩria, aha, ndũgũthumbũra?" Gũthĩnjwo rĩngĩ, no ũthĩnjwo rĩngĩ ona wĩkĩrĩtwo iru. Tugire wekĩra cuma aikara wega, ikara kĩndũ mĩaka 10 nginya mĩaka 15. Yakinya hau ũguo rĩu gakinya handũ atĩ nĩ yanjia kũregera nĩ ũndũ wa thimiti ũcio ũkaga ũkarekia ihĩndĩ na ũkarekia cuma. Cuma yendaga rĩu ĩkarutwo ĩgekĩrwo ĩngĩ. Na rĩmwe nĩ kũgĩa thĩna wa gũkorwo na infection, ũguo arauga sepsis, ĩkaingĩra, mahira makaingĩra hau cuma-inĩ. Maingĩra cuma-inĩ, no nginya ĩyo cuma ĩrutwo mwĩrĩ, ihĩndĩ rĩu rĩthambio nginya gĩko kĩu kana bacteria ciehere, nĩgetha rĩu ũke wĩkĩre cuma ĩngĩ. Na nĩ ndaririkana nĩ tuma na kĩũria. Thank you. Oh my goodness, nĩ nyendete eroreri aitũ na nĩ ndigũkuaga ta mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ ngwendete na ngũkuaga ta family. Arandirikania haha atĩrĩrĩ, "Wambo, you had a question before you went off." Yes kabisa, asante sana. Akanjĩra na ndaririkana kĩũria kĩrĩa tuma nakĩo. "Hi Bobo and daktari, niko na swali. Mtoi wangu wa 9 months alianguka akafura hapa kwa kichwa kidogo, anaweza kuwa in danger?" Rĩu 9 months, kaingĩ ĩkoragwo rĩngĩ gũkorwo nĩ ũimbo ũgoka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ haira thakame, no nĩ wega athiĩ one ndagĩtarĩ aratutaga, ndagĩtarĩ atutaga neurosurgeon, tondũ nĩ mendaga kũhũrwo X-ray mone kana no akorwo na fracture. No akorwo mwana ndarĩ na thĩna ũngĩ, ũimbo ũcio ũka ũkehera, no nĩ wega gwĩka observation. I got dislocation on my hand since 2012. Can it be fixed? Dislocation of the, Dislocation of the hand. Of my hand. Yes. Guoko. Yes. Ariu arauga kuma 2012, aroria, can it be fixed? It can be fixed, tondũ depending on how bad is the dislocation. Koguo ĩyo again nĩ assessment to see kana nĩ ĩkinyĩte level ĩngĩko reconstruction kana ĩngĩcokio. Aya, nake Lucy akauga, "Wambo, uliza daktari, my baby is 8 months old na huwa nasikia sauti on her left knee, kwanza nikimfanyia massage. Should I worry?" Asha, asha. Hiyo at that age, nĩ okay. Hau hatirĩ na ũndũ wa kũbatara kũmakia. Aca, aca. Aya, tareke tũrore atĩrĩrĩ, hihi tarĩngĩ na kĩũria gĩkĩ ngũrĩrie mwĩroreri nyonete, nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo meho, tuge tarĩngĩ tũngĩciĩta, ndiũĩ kana no tũciĩte fracture emergencies, eh? Tondũ nĩ ũkoraga hihi tarĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ, he example heanire njega mũno haha, atĩ kwĩ mũndũ wa nduthi ũgũka kwĩra nĩkĩ itanekĩrwo ĩrio ndekĩrwo cuma ĩno watunia, na nĩ ũkoraga hihi tarĩngĩ kũrĩ megũthiĩ mekĩrwo plaster, agekĩrwo ũru, mũndũ agatũra mĩaka atarĩ ahona, atũraga oragia nĩkĩ itarahona wega. Yes. Koguo fracture, ũrigitani wa fracture ũdipendaga na ũrĩa ihĩndĩ rĩu riunĩkĩte na harĩa riunĩkĩire. Koguo rĩ, nĩ wega gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũkahũrwo mbica. Wahũrwo mbica rĩu, ndagĩtarĩ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra rĩrĩ nĩ rĩa gwĩkĩrwo cuma kana ĩno nĩ ya gwĩkĩrwo plaster. Rĩu ũcio nĩ ũmenyo wa ndagĩtarĩ ũcio. Na ndũngĩkĩra cuma handũ hatagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo cuma, no wĩkĩre plaster handũ hagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo cuma, hĩndĩ rĩu rĩũke rĩhone ũru, rĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo malunion. Ndagĩa na malunion athiaga akinya handũ ihĩndĩ rĩu rĩkaga gũkorwo na function. Koguo nĩ wega kuona qualified orthopedic surgeon agũkwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. Okay. Wambo ndaunĩkire thũng'wa in 2015 na agĩkwo skin flap. Ah? Aya kuma nĩ kuma maĩ na ona nginyagia rĩu rĩ no kũraruta maĩ, njĩke atĩa? Rĩu kaingĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ infection. Angĩkorwo no harauma maĩ, ĩkoragwo ĩrĩ infection. Nĩ wega gũthiĩ gũthimwo, agathimwo thakame one kana nĩ kĩndũ gĩthimagwo gĩtagwo CRP na ESR, ikarorwo kana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ infection. Okay, thank you so much. Na he mũndũ ũra appreciate the smartness, asanteni sana, we appreciate inyuothe. Rĩu ndikũ-ignore rĩngĩ, inyuothe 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 mbarikiwe tena, asanti, tukuga thank you kwĩ Ngai. Aya, na he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Wambo, niĩ ndikariganĩrwo rũcinĩ rũmwe ndokĩrire ũguo nikapanua mdomo ikakosa kufungika. I thought ni kurogwa, but nilikimbishwa hosi and nikawa sawa, but mpaka wa leo sijaielewa that tragedy. What could have gone wrong? Nĩyo tũkũgwetaga hau, twagweta tauga ĩtagwo TMJ, temporal mandibular joint. Rĩmwe nĩ yumaga socket-inĩ, kĩndũ gĩtagwo subluxation, kana ĩgatuĩka dislocated. Ngwĩciria mũndũ wega mũndũ akĩruta mĩeũ akemenyerera ndakahingũre kanua mũno tondũ no yume. No rĩmwe nĩ gũkoragwo na gathĩna hau joint ĩyo, na yathiĩ yacokio, rĩu mendaga yacokio ĩkahũrwo mbica one kana no hakorwo na thĩna hau joint. Hi Wambo, I'm Flo, 17 years old. Na mi huwa naumwa na mgongo on the under. Eh, naona ngwanja gĩkĩ hau. So time to time, what might be the reason? 17 nĩ mĩaka mĩnini mũno. Andũ acio mĩaka ĩyo matikoragwo na mathĩna ma mũgongo, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ posture. Ta rĩu rĩngĩ akuaga indo, akua rucksack nditũ, kana akorwo rĩngĩ nĩ arakoma ũrĩa gũtagĩrĩire. Ĩkoragwo ĩrĩ purely due to posture. Good. Tuwe kĩũria kĩa mũico. Hi Noro, nikiamka morning mimi huwa naumwa na kiuno sana. Mimi ni driver wa long distance. Could that be a problem? Yes, gũikara thĩ ihinda inene nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo muscle spasm, na itũmaga magaturwo nĩ mũgongo. Kuma rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ driver akuma Lodwar, ndaroya breki, agĩũka agoka mathaa 4, agĩkinya harĩa arathiĩ kuma akaremwo nĩ kuma ngari ĩyo nĩ ũndũ nyama nĩ inyitanire. Nĩ wega gũ take breaks along the way, aka stretch akorwo nĩ rũgendo rũraihu. Ta imagine, very. Nona ndereba ũcio wĩra ũrĩa wothe aruta, acoke tuge ta rĩngĩ atũmĩre mũirĩtu bĩage gũka, githĩ ti ũru mũno, Dr. Maru? Ĩ, Ĩ? ũcio ũcio. Ĩ? Wĩra ũcio wothe wa kuma Lodwar. Ĩ, rĩu tũ drivers ta acio rĩu makuĩte andũ ta acio Imagine. nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene tondũ marĩa magũnginya nĩ kuma ngari-inĩ magoka hau kuma hau magatwarwo thibitarĩ. Nĩ kũ tũngĩgũkora, Dr. Maru? Niĩ ngoragwo kũrĩa Nairobi Spine and Orthopedic Center, harĩa Fortis nĩ Kenyatta, Kenyatta National Hospital, kana kũrĩa PCA Kikuyu Hospital mũthenya wa Aramithi, harĩa Thogoto. Good, kwa mahĩndĩ. Kwa mahĩndĩ. Thank you Yes. mũno, na thank you mwĩroreri witũ, na tũkũhingĩra hau mũgĩkũyũ ugaga ũtatiga ndakora, na nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũtirũrikane tabara cio ũgima mwega wa mwĩrĩ no tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Inooro FM rũcinĩ rwa thaa 1:30 kana 4:50 hau ũguo thutha wa mohoro, na ningĩ 11:30 na kana 6:30 nĩgetha tũgathoma maya na maya maingĩ. Nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na gũgacokeria Ngai ngatho. God do you well. Bye bye, tũrokanĩrio na rũciũ no mũthenya. Asanti. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Cũrũ wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ndumiriri ndumiriri kuri ahuri biacara othe ni mukumenyithio ni kambuni ya Vmax Business Tours kwina kigomano kinene China kiria kirehaga manufacturers othe hamwe. Ni undu ucio Director Milka Wambui kuma Vmax Business ni akuharĩirie thabarĩ ya gũgũtwara China Canton Fair ya tarĩki 14 nginya tarĩki 23 mweri wa 10. Marĩhi ma thabarĩ ĩno nĩ 385. Kũmenya maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra nake tarĩki 10 wa kenda mwaka ũyũ thĩinĩ wa Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wathikwo rwimbo rwa inwo ri ukambiriria kurira na ti mundu ona uwi. Hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Ruta wira utuko na muthenya nigetha honokie murwaru uyu. No we baba witu we riu turi ni thibitari andu mokaga kurigitwo. Thengio mwathani ni kunjariria. We ni waguruka riu we. Ndugetigire ona kana kumaka. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti kũrũgamia ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ na kamĩtĩ ya kũrĩha ngarama cia mĩrũrũngano. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power. Nyanake 300 gũikio ngono igĩkuruhanio na ũici mũciĩ wa Nairobi. Famĩlĩ ya Maureen Waigumu wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwĩtia kĩhoto. Obithaa wa borithi mwĩkũĩrwo wa kũraga andũ erĩ Makongeni gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kiambu. Ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri thayo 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 na ati ni mwatindia o thayo. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga no muthenya nĩ njugaga nĩ thayo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki Chege, nowe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya tũrĩkĩrĩrie. Tũkĩanjĩrĩria, thirikari nene nĩ ĩtũngĩtio igũtha maita merĩ thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya gũteanĩria kwa ihinda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ president ya kũrĩha arĩa magurarĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ihinda-inĩ o rĩu. Narĩo igoti inene rĩa Milimani narĩo nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ cia thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria no mũhaka ũiyũkio nĩ honge ciothe cia thirikari nene na cia kaunti. Makĩrekereria matua maya, acirithania a magoti macio merĩ maugĩte thirikari ndĩamũrire kana ndĩakorirwo ĩkĩhũthĩra watho, ndĩarũmĩrĩire watho rĩrĩa yahĩtũkagia matua macio, na kwoguo makwamba kũrũgamia nginyanagia rĩrĩa macira maya mothe magakorwo magĩthikĩrĩrio. Kate Muthoni nĩwe ũratũhingũrĩra na ũhoro ũcio makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Congratulations. Kiumia kĩhĩtũku tarĩki 4 nĩguo kamĩtĩ ĩno ya andũ 18 yehĩtithirio nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũrĩha andũ arĩa merĩga kũgurario mĩrũrũngano-inĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Thikũ 4 thutha wa kũiyũkia wĩra ũcio, kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩgũthĩtwo igũtha thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno kwa ihinda, akiuga watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩgwete hĩndĩ ya kũmba kamĩtĩ ĩno, na nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua. Oho thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha rĩngĩ thutha wa igoti rĩa Milimani kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi wa kuga no mũhaka honge ciothe cia thirikari nene na thirikari cia kaunti ciũkie mũtambo wa e-procurement harĩ marĩhi mothe. And this e-procurement, you people must implement it. This resistance I'm seeing, you will just have to stop it. Ciumia igĩrĩ thutha wa mĩario ya Mbadi, mũcirithania Bahati Mwamunye augĩte watho ndwarũmĩrĩirwo harĩ ũkinyanĩria wa itua rĩu, na koguo ũhũthĩri wa mũtambo ũcio wa e-procurement ũkwamba kũrũgamio nginyagia tarĩki 15 mweri tũrorete wa 10 rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũgĩthiĩ na mbere, ũtongoria wa thirikari nene na wa kaunti ya Nairobi nĩ ũtigithũkanĩtie meciria igũrũ rĩgiĩ wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari gũkũ Nairobi, Gilbert Kitio, akĩhũthĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri na ũici wa indo nini, no nake Gavana Johnson Sakaja acorete mbica ya rũrenda rũrikĩru mũno mũno thĩinĩ wa wĩkinaĩ, na ũndũ ũrĩa arauga nĩ rũkoretwo rwĩ rũbange kũndũ nginyanagia thitima cirahoririo kĩhumo-inĩ nĩguo rĩera rĩage rĩkorwo rĩ rĩega rĩa kũiya. Akenya arĩa othe makoretwo makĩiywo makauga ũhoro ũyũ ũkoretwo wĩ mũthondeke. Wa wĩrũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Rũrenda rwa wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ mũnene rũritũhĩire nginyagia ũtongoria wa kaũntĩ ya Nairobi. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhe mwĩhoko aikari a mũciĩ ũrĩa mũnene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ũtuthũrĩte ciũria ona makĩria thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari Gilbert Kitio kũheana ndũmĩrĩri mũgarũ na ya Gavana Johnson Sakaja igũrũ rĩa mũbangĩre na mũtabanĩrie wa wĩkinaĩ ũyũ. We might have had challenges of petty crime in town, which are normally associated with urban dwellings. But we cannot say it is totally out of hand. Please let us not exaggerate issues because we want to create something that goes viral and earns us some money. Let us report the reality. Because as it is, our security situation is not as bad as some would like to depict. Over the past few days, our electrical team, together with security team, has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. Gavana Sakaja augĩte atĩ ekinaĩ aya mebangĩte wega ũũ atĩ mena matharaita na rĩrĩa mahorerio thitima maratabania tharĩkĩra ciao metereirwo nĩ nduthi iria ciramateithĩrĩria gwĩthara, na mũthia-inĩ kũhorio gwa thitima kũrateithĩrĩria atabania a wĩkinaĩ ũyũ kwaga gũtambũrwo nĩ mbica cia CCTV. Wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana na wanafanya kazi vizuri na wanajua mahali ambapo wanafaa kuwa. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. They need to root them out. Borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo 300 arĩa marerĩkana atĩ nĩ marateithĩrĩria na ũthuthuria. Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩnyitĩkanĩte na andũ mena indo cia kũhoria thitima onayo ĩnyitĩkanĩte kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ. Ahoria a thitima kũrerĩkana atĩ nĩ maabitha a thirikari ya Nairobi makĩnyitanĩra na arunao aregenyũku kambuni-inĩ ya Kenya Power. Mĩcemanio ĩngĩ kiumia gĩkĩ nĩ ĩbangĩtwo na OCPD othe a Nairobi gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwathugundwo njĩra ĩna maciaro ya kũmomora rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari nene wa kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa borithi ũtabanĩtie icera gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene gũthũrima hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ na kĩĩranĩro gĩa atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkinyia waganu ũyũ mũthia. Kĩbarũa kĩrĩa metĩkanĩire atĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ ũnyitanĩri wa honge ciothe cia thirikari na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura, na tuikare na icio ciĩgiĩ ũhagũku na thukuru wa St George's mwena wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũgomete, na kũringana na ndeto iria itarĩ njĩkĩre mũkonde kũrerĩkana nĩ arutwo magomete kumana na mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũcio gũkorwo akĩhũra mũrutwo na kũmũguraria ũthiũ. Nĩ andũ kana nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arutwo merwo mainũke nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria kũhanĩka. Ndũgamano-inĩ ĩno arutwo amwe nĩ nĩ mekorete makĩhũrwo mbara ya ndũndio mwĩrĩ nĩ andũ marekũĩrwo nĩ maabithaa a borithi kuona maraire nja kuma thaa 9 cia ũtukũ. Njenga wa Mbui ena ũhoro ũcio makĩria akĩtwĩra ũrĩa kũraire kũndũ kũu. Utuku wa thaa 9 Kilimani, thukuru wa airĩtu wa St George's maihũirwo nĩ marakara maroneka magĩtua kĩingĩrĩro gĩa thukuru ũcio. Na kumĩra barabara makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio, gũkĩrĩkana mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ nĩ arahũrĩte mũrutwo ũmwe na kũmũguraria. No makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio, mbica-inĩ ĩno andũ makuĩte iboko hamwe na maabitha a borithi maroneka makĩgeria kũmacokithia, ũmwe wao akĩhũra amwe a arutwo aya. Erĩ ao makĩoneka kũremwo gũthiĩ kumana na mbara kiundutho ĩrĩa maratũngio. Kĩroko kĩa mwambĩrĩrio wa kiumia, thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kũgirĩrĩria hathara makĩria kuoneka, maabitha a borithi makiuga hatirĩ mũndũ mũnyite amu ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. When you come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What Please. Are the preliminary information that we should We are doing investigations. On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell us what transpired. We are doing investigations, surely. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa thukuru irahingũrirwo na thutha wa mĩgomo ĩno gwakĩrĩria thukuru itiganĩte, ciũria ikĩyumĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria arutwo aya magome. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa airĩtu wa St George's Kilimani, ĩtagwo Njenga wa Mbui. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ ĩrahoya kĩhoto kĩonekane thutha wa mwana wao gũkorwo oragĩtwo marĩ na mwendwa wake. Kũringana na bamĩrĩ ya Naomi Wangari, mwĩrĩ wake ũronekanire mocarĩ-inĩ ya City hamwe na mwĩrĩ wa mũthuri ũrĩa maraikaraga nake, na nĩ thutha wa gwethanwo nake ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Aningĩ wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti makĩria. Mũciĩ-inĩ kwa aciari a Naomi Wangari itũũra-inĩ rĩa Zambezi mwena wa Maĩ Mahiũ, andũ a itũũra mokĩte kũũmĩrĩria aciari ake arĩa maratwĩra mamũkĩrire thimũ ya kũũra kwa mwarĩ marĩ hamwe na mũthuri wake kiumia kĩa mũthia kĩa mweri mũthiru, na thutha wa kũmwetha kiumia kĩmwe mwena wa Mlolongo kũrĩa maraikaraga, mĩĩrĩ yao ĩronekana mocarĩ-inĩ ya City. Ũhoro ũcio tũkĩriboti kũrĩa Mlolongo tondũ nĩ kuorĩire kũratuĩ etĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa maraikaraga nake kũu Kĩnania, na magĩcoka nao metĩtwo nĩ mũrata wĩtagwo Kĩmani. Rĩu mũrata ũcio wao ameta, rĩu mathiĩ mũthenya wa Sunday matiacokire ona Jumatatũ. Na kĩona wĩra wake agĩteithia ciana ici ciake, ona ararĩa acigĩre aikare nacio tondũ nĩahotete kwĩrũgamia. Rĩu nĩ ingĩhoya atĩ Mwathani kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩonekane tu. Rĩu bamĩrĩ ĩno na andũ a itũũra marenda rũhonge rwa DCI gũthuthuria ndeto ĩno na makĩria arĩa metire erĩ aya mũkawa-inĩ ũrĩa monekanire rĩa mũthia. Ona ndĩroragia acio nĩkĩ ararĩhio, mararegire kuga mbia iria mekwenda, tingĩaga mbia gũkũ nĩ gwakwa ti gwitũ. Mũthuri ũcio ũrĩa ũrerĩkana nĩ matiganire na mũtumia wake wa mbere aratuĩketirwo nĩ mũndũ mũkawa na ona ndegũthiĩ wika agĩta Naomi ũrĩa onake makoretwo matigana na mũthuri wake na magĩthiĩ nake, gũgĩtuĩka rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũthia erĩ aya kuonekana marĩ muoyo. Mũtumia aretuĩka nĩ warĩ wake wa tene, niĩ nĩ ahũrĩire nake mũtumia wa andũ. Akiuga arutire oro-inĩ ya mũthuri ũcio, akĩndũmĩra namba ciake, nĩ hau nĩho ndamanyitĩire ũcio mũtumia ũcio na mũrata wake ũcio mũratawe. Ningĩenda manyitwo maheane maheane tu. Kũringana na riboti ĩrĩa bamĩrĩ ĩno yamũkĩrĩte kuma kũrĩ mocarĩ ya City nĩ atĩ mĩĩrĩ ĩno yarehirwo mocarĩ nĩ borithi ĩrogotetwo gĩthaka-inĩ mwena wa Embakasi na ĩrĩ na nguraro. Na moetwo atĩ nĩ accident, no twarora ũrĩa atemangĩtwo mũtwe acoka agaikio bara nĩgetha ngari ĩmũgere igũrũ nĩgetha oneke nĩ accident. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Ngatho nyingĩ mũno Annie Ngigĩ, nĩ matanya maitũ atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Rĩu mũndũ o wothe we no akorwo akĩnoga. No reke ngwĩre ũngĩihũria thimũ ĩno mwaki, mwaki wayo ũikaraga thikũ 4, nayo ndĩteaga network. Rĩu ona cũcũ witũ we thimũ o ta ĩno na ndĩrĩ yathũka. Na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkarakara mũnene, no ũmĩgũthithie ũrĩa ũkwenda. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũingĩre nyingĩ harĩ ndeto ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa Maureen Waigumo mũrutwo wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ athikĩtwo kwao mwena wa Mũgumo Olkalau. Hĩndĩ ĩyo igongona rĩu atongoria na mũingĩ nĩ mahoete honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana. Simon Ngure arĩ na riboti makiria. Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Nyandarua nĩkuo Maureen Waigumo ahurũkirio andũ a bamĩrĩ yake arutani o hamwe na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo makĩmũririkana ta mũrutwo ũrarĩ na kĩyo mathako-inĩ. It was a sad morning. We heard the heartbreaking news that you are no longer with us. You are gone and gone forever. If our tears could bring you back, you would have been with us here. As we celebrate you, a life you ever lived, we are alone on our way. We will meet someday. Your footsteps still alive to follow until we are alive. Remember us as we remain, as we remember you in Telling. Atongoria a ikĩro citiganĩte nĩ makũmithĩtie ngero ĩyo na makoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ matũngio ihera rĩa watho. Tũrenda gũ condemn gĩko kĩu. Nyandarua nĩtũkoretwo na ikuũ citagĩrĩire. He mũtumia ũranyitirwo nake wa mĩaka 80, hena kana ke haha Sheba, kana ga 4 years. Ciĩko icio nĩ cingĩhĩte na nĩ tũrenda kuga ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthire na nĩ tũgũ condemn maũndũ macio tondũ kwĩna thĩna. We have to address mental issues iria ira affect andũ aitũ tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na kũnina andũ aitũ. Tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ tũmahe thikũ 21 ningĩ nginya mũndũ wĩ hau to suspect acio ona manyitĩtwo amwe no a itũra rĩrĩ. Tũtikwenda andũ mũndũ ũmwe aherithie andũ kĩ. Niĩ ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri, mũndũ ũyũ tondũ niĩ ndĩndathiĩ mocarĩ ndona mwana ũcio ndamuona ndacoka rĩngĩ, wewe ulikuwa umeshika huyu mtoto wapi? Shame on you. Shame on you. Mũirĩtu ũcio onekanire oragĩtwo thikũ ĩmwe thutha wa gũtũmwo nduka-inĩ na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa gukawe. Njuge bamĩrĩ ĩyo nĩ ndamaheire a lawyer na nĩ ngũbuatĩrĩra maũndũ macio to the very end na kĩhoto kĩa Maureen nĩ gĩkuoneka na niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũ support maũndũ marĩa mara affect women and youth and particularly the girl child. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Igoti rĩa Kiambu rĩgatua matua na mwerekera wa cira wa obithaa ũrĩa ũrarathire na kũraga atwarithia erĩ a nduthi mwena wa Makongeni wa kerĩ. Kũringana na mwena wa thitango arĩa nĩ IPOA marahoya thikũ 21 cia gũkorwo mahũnga mahũri arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ na nĩguo nginyanagia ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkorwo wekwo. Mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Jacqueline Karani athanĩte obithaa ũyũ athiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Kiambu rĩrĩ mũcinga ũrĩa arekwĩrwo gũkorwo akĩrathana naguo ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩiyũkio. Obithaa ũyũ Eric Gĩtonga Nyaga ekũĩirwo kana arekũĩrwo kũratha na gũkorwo akĩũraga arũme erĩ, Kennedy Ojuma wa mĩaka 38 na Stephen Mwenda wa werũ wa mĩaka 39 thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie matũkũyũ kuma kũrĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũracokire gũcina ngari ya obitha ũyũ itũra-inĩ rĩa Makongeni kũrĩa Thika. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ marokire gũcemania ũmũthĩ Nairobi gũkorwo magĩcirĩra maũndũ matiganĩte. Atongoria acio nĩ hamwe na mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa DAPK Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua, hamwe na minista wa tene Justice Justin Muturi na Mukisa Kitui. Gũtiramenyeka maũndũ marĩa atongoria aya maririe mũcemanio-inĩ wao ũgĩũka thikũ-inĩ tu thutha wa ũrũmwe wao kwanjĩrĩria kwenyenyio nĩ ũrugarĩ wa kana itua cia kana iturwa itiganĩte cia ũteti kũrĩa kũratabanio ithurano nini. Tuikare na icio ciĩgiĩ ũteti kũrĩa kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩkĩtie kũnengera tigiti ahũranĩri a iturwa ngũrani ithurano-inĩ nyinyi ciũkĩte arĩa mararirũkia bendera ya kĩama kĩu. Arĩa manetwo tigiti ici nĩ ahũranĩri arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩiguithania na makahanda mũndũ ũmwe, no kũrĩa mataiguithanĩirie wamũrani ũgakorwo ũgĩtabanio tarĩki 20 mweri ũyũ, hamwe na arĩa manetwo tigiti wao nĩ Leonard Muthende ũrĩa ũkarirũkia bendera ĩno kũrĩa mbere ya rũgongo, Stanley Karisa nake anetwo tigiti wa Magarini, hamwe na ahũranĩri a iturwa ngũrani cia wodi. To win all a significant number of these seats, if not all. By the way, the party will fight for every seat equally and with equal seriousness and with equal commitment and with equal resources. Vile tulinyenyekea mara ya kwanza, hata hii tutanyenyekea, hata 2027 tutanyenyekea. The one thing you can be sure of is you have 101% support of the party leader and the deputy party leader. So muende huko, mung'ang'ane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates in the next elections that are coming. And to the candidates, best wishes, Godspeed, and just know that you are the flag bearer of the UDA party. Tuikirie coke kahinda gatarĩ kũnene. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Ruiru Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wĩ ta mũrĩmi rĩ, angĩkorwo nĩ ũragĩa na nganja na kiro ciaku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthima ũkĩneana nĩgetha ũkamenya exactly kĩrĩa waneana. We rĩu kĩu nĩkĩo kĩmwagĩrĩire, na baba wanyu ndarahĩtia. Ũguo nĩguo andũ aya makoragwo. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene ke ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya, mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere. Ngwatanĩro cia arigitani arĩa nĩ hamwe na KUSO, KNUMLO, KEFU, KUNAD, NUPAT na KHPS nĩ ciaranairie kana cigakorwo cikĩanĩrĩra mũgomo kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa kiumia kũngĩkinya atĩ thirikari cia kaunti citigũkorwo cikĩhingia marĩa makoretwo makĩiguithanĩria. Hamwe na marĩa arigitani aya marenda nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC gũkindĩrwo wĩra-inĩ na kũheo kandarathi cia gũtũra mũtaratara-inĩ ũrĩa wa wĩtagwo permanent and pensionable, na mangĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ngarĩ Maria wa Mũigana aratarĩria. Gũgĩkinya mweri-inĩ wa 10, motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ maya gũtharara wona thirikari cia kaunti ciaga kũhingĩria arigitani marĩa mendekithĩtio. Nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro mwanya mwanya cia arigitani cikiuga nĩ cinogete kũhenio nĩ thirikari cia kaunti na gũtwarwo gĩthiũrũrĩ gwakinya nĩ kũheo kandarathi cia gũtũũra. Walisema na mwaka wa 2022 na mwaka 2023 waka-advise kwamba waweko katika kandarasi za kudumu. Council of Governors wakasimama kinyume na hiyo kwamba wamekutana kwa ile kitu wanaitwa Intergovernmental Summit ya 2023 wakabadilisha. Huwezi kuwa kwenye serikali alafu wewe rais anatoa amri na wewe huwezi kutimiza hiyo amri. UHC workers ni wako na haki ya kikatiba. Oho no marateta makiuga kuri na kaunti kiheri Kũrĩa arigitani aya matambatagĩrio ikĩro cia wĩra. No mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ingĩ makiuga ũrĩ na mũtugo wa kũnyanya na nyingĩ kũnyarara na kwagĩra kĩene maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ. We have sung this song for a very long time and they are not listening to us. When we call for promotion of our members, the Council of Governors cites lacks of fund. Maugĩte kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ kuona kanjũ ya magavana ĩkĩhana tarĩ kũmogita ithenya-inĩ rĩa gwethera kĩhonia ndũgamano ĩno. Tumedunishwa kwa kaunti na hawajataka kutekeza majukumu yao, na kila mara tumeona wakipinga kila kitu ambacho kinatakiwa kumotivate ama kutupatia motisha ya kufanya kazi kama wahudumu wa afya. And we want to remind them, the governors in this country, that the money collected in this country as taxes should be able to offer quality health care to Kenyans. We are calling upon the Council of Governors to respect healthcare workers. We are not even telling you to give us a standing ovation, no. Just respect healthcare workers for the delicate services that they actually deliver. Arigitani aya rĩu makĩruta mũkana wa thikũ 21 makorwo mahingĩirio mendekithia mao. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kwĩna rĩtana rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo akũrũ kĩa Inua Jamii nĩguo gĩkorwo na ũguni kũrĩ arĩa marakĩamũkĩra na mũno icagi-inĩ, kũrĩa icagi-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩguo kũhotithia akũrũ aya gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mabataro mao maingĩ na ma kĩmĩikarĩre, kuona angĩ maheagwo mbeca icio no nĩ thirikari no magakorwo makĩinũka nyũmba-inĩ iraura. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ akũrũ itũũra-inĩ rĩa Mũtukanio Rũirũ mwena wa Solai kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba ya cũcũ wa mĩaka 96 ũrĩa ũkoretwo agĩkoma nyũmba-inĩ momoku thingo kwa ihinda iraya. Robert wa Maina mwandĩki witũ kuma kũrĩa Naikuru nĩwe ũharĩirie riboti ĩyo. Mũciĩ-inĩ gwa cũcũ Mary Muthoni Gakera wa mĩaka 96 nĩkuo akũrũ aya maikĩirie rĩtana rĩa kuongererwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa Inua Jamii thutha wa nyũmba ĩrĩa araikaraga ya ndoro kũmomoka. No twende nayo thirikari ĩteithagie atumia andũ arĩa akũrũ, angĩ nĩ andigwa, matirĩ na ũteithio ona matirĩ na andũ mangĩmateithia. Niĩ no nyende kũhoya thirikari ona mũkĩmateithagia na mbeca iria mũmaheaga mũico wa mweri, rekei tũrore ti andũ othe maigananĩte, no kwĩna arĩa marabatara kũrorwo makĩria ma aya angĩ. Ta rĩu cũcũ ũyũ ona mbeca icio cirutagwo cia gũteithia andũ akũrũ 2,000, ũngĩrora 2,000 icio nĩ cia kũrĩa, no ndararĩ na gwa gũikara. Akũrũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia magĩcakaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru, makiuga atongoria ao nĩ mamariganĩirwo rĩrĩa marĩkirie gũthurana. Rĩu aciari arĩa twĩ nao me gũkũ rĩ, thirikari kana mũgũtuĩka atĩ mũciari mũkũrũ nĩ aramenyekana nĩ thirikari nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩkuo ũtarĩ na mwerekera, nĩ tũkoretwo na mathĩna macio itũũra rĩrĩkũ. Nĩ ũgũkora mũciari nĩ ũraigua nĩ akinyĩtie mĩaka 80 na kĩndũ na ndarĩ aratuĩka atĩ kwandĩkithio kana Inua Jamii ĩrĩa ũiguaga ĩteithagia aciari gũtirĩ. Nĩ tondũ nĩtuonete ciama nene nĩ ũndũ wa kũhũthĩra Hussein agoka akamwakĩra nyũmba, aratũraga heho-inĩ nĩ tondũ nyũmba ĩrĩa arakomaga nĩ nyũmba ĩrainamĩte, ĩratigĩtie hanini kũgwa na nĩ ĩgwĩte ta maita merĩ, rĩu ĩrerekeire kũgwa rita rĩa gatatũ, na Ngai nĩekĩte manene nĩ tondũ Hussein nĩ amũruta heho-inĩ amwakĩra nyũmba. Nao andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo kũhũndũka icagi-inĩ kũrĩa makũrĩire na gũtambũrũkia guoko kwa wega kũrĩa akũrũ acio gũkĩrĩkana ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwamũra akũrũ aya wa mũira marũmbũĩtio nĩ thirikari. Rekei tũririkane andũ arĩa twatigire gĩcagi, to wega umaga na mũciĩ na kĩrathimo kiumaga na kũrĩ andũ aya akũrũ nĩo matũrathimaga. Na kuma rĩrĩa ahandire nyũmba ĩno ngĩkena, ndaigua ndĩramwĩta kĩgotho wakwa, rĩu kĩgotho nĩ ariũkĩte, nĩ ndĩramuona. Na rĩrĩa akũrũ mathiĩte na mbere na gweterera mbeca ciao cia mĩeri 3 cia Inua Jamii irekererio, thirikari nĩ yanĩrĩire kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 1.7 cia Inua Jamii, no ici irongoreirio ciana iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria na cia ndigwa cia rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. O mũciĩ ũkĩamũkĩra ciringi 4,000 iria nĩ cia mĩeri 2 wa gatatũ na wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Solai Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kuma Naikuru tuthie kuria Murang'a kuria mieri minini tu thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a gutabania kigomano gia aigithia ni na aria maigiriire kana aigithia kuma nja wa bururi na toria Victor Kinuthia aratariria aigithia aya aica ikuhi ni aigithia kuma gitaru-ini kia Nebraska bururi-ini wa Amerika aria meguteithiriria hari maundu matiganite ta urimi na gutura mieke ya mawira bũrũri-inĩ ũcio. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa Nebraska kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe ũtongoretie aigithia aya arĩa nĩ hamwe na athomi mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte nĩ marĩrĩirie mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya kũigithia gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ya Murang'a ĩkũnyitanĩra na gĩtarũ gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtura mĩeke ya andũ a Murang'a gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. We are so happy that he has come to Murang'a. We have discussed possible areas of collaboration in investments opportunities that exist in Murang'a, and we will take them into account and see whether we can deepen the relationship. Murang'a is happy to deepen collaboration with the Western world, in particular America. Kuringana na Peter Mugoria niwe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na ũtonga kaunti-inĩ ĩno, ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma arĩmi hamwe na mũingĩ kaunti-inĩ ĩno kũgunĩka na njĩra nene makĩria. Now we will take what we've learned. We have with us faculty members from the University of Nebraska involved in agriculture and in animal science and in animal nutrition. So we will take what we've learned and work with the experts in Kenya in support of their animal nutrition efforts in particular, and also how to take, Kenya is very advanced in its research. And, we believe they can give us better technology to lift our people out of poverty. Othe maiguanĩire atĩ ũiguano ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa Prince Moreno nĩwe ũhotanĩte mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa golf cia ngemi cia gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ iria cirathakanĩire kana cirathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa mũthako ũyũ kĩa Vetlab kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria, Moreno ahotanĩte na point 44 agĩcokwo nĩ Aching Abeka gũkũ Agrisan akĩiganĩra na namba 3. Prince Moreno Jr. niwe muhotani wa Ngemi Golf Tournament iria irakũngũyagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Vetlab Kabete na arahotanire na point 44 gũkũ Achieng Abeka akĩhotana na point 41 nĩ Agrisan na Jeremia Kosel na point 40. Andũ angĩ nĩ mahũraga, andũ a rũgũrũ nĩ mahũraga mũrembe, arĩa angĩ Sunset, gĩthii nĩ kĩhũraga sweet banana. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa mbere andũ a mũrĩma kwĩyũngana twĩ hamwe na nĩkĩo tũkenete ũguo. Mwaka mũthiru nĩ twarĩ na Nyeri Golf Festival na rĩu tũrauga tũtigũthiĩ tu Nyĩrĩ, tũgũthiĩ kũrĩ andũ othe. Mwena-inĩ wa atumia, Wangarĩ Kabũgũ nĩwe wahotanire na point 42 gũkũ Eunice Waiyaki akĩiyũkia namba 2 na wa gatatũ arĩ Stella Nyaga akĩiyũkia point 40. Ĩkĩte ũguo mũno rĩ, mĩaka ĩno ĩgũka rĩ, nĩ gũgũkorwo na more support na makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ. Macindano maya ma golf ma gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ, athaki 250 nĩo manyitire itemi, athaki makĩendekithia gũkoragwo na macindano ta maya o mwaka kuongerera ũkũngũĩri wa ndũrĩrĩ ingĩ iria ikoragwo na macindano ta maya o mwaka. Wonete nginya nĩ tũrahũndĩte Kĩruo na Americans na rĩu nĩ Gĩkũyũ na nĩ tũkũhũnd sweet banana, nĩ kuga angĩkorwo nĩ tũhũrĩte icio ciothe nĩ tũrona sponsors magĩtĩkĩra ũhoro ũyũ. Ĩgĩrĩire Ngemi nĩ ĩroka Na tũgethagathaga wega. Ndũine ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha ciehanda thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na mũno makĩria ngurubu iria cirakorwo rĩu cigĩthiĩ na mbere na kwĩĩkĩra, na no kũrathiĩ na mbere na andũ arĩa magũkorwo makĩrũgama itĩ itiganĩte. Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgũkorwo gĩgĩkua mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, tukiunanĩra njũng'wa nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Mheshimiwa George Kariũki, MP wa kuma kũrĩa Ndia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko Njoki wa Chege anjĩra ndũkage gũkorwo na ithuĩ ciehanda thaa 3. Cemania mathaa macio. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5. Kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũkauga nĩ ngatho nĩ ũrĩa mũratwamũkĩrire na gũtũnyita ũgeni rĩrĩa tũramũgeneire states itiganĩte cia USA mweri-inĩ wa 7 thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Tũrakũnengereria Rafiki Gardens, ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua sugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo mwosho baada ya mwosho. Asante New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Haya, leo tuna mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250 installment. Deposit nĩ 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti. Na title. Oproti. Na title. Oproti. Na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Rĩu mũndũ o wothe we no akorwo akĩnoga no reke ngwĩre ũngĩihũria thimũ ĩno mwaki mwaki wayo ũikaraga thikũ 4 nayo ndĩteaga network. Rĩu ona cũcũ witũ we thimũ o ta ĩno na ndĩrĩ yathũka, na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkarakara mũnene no ũmĩgũthithie ũrĩa ũkwenda. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Njĩke atĩa? We rĩu tiga kũgamba ũguo, niĩ ndirenda inegene. Hena kĩndũ kĩũru. Kĩ? We rĩu ta njĩra ranji nĩkĩ wĩmbĩte ta mandathi rũcinĩ? Ithuĩ no tũrute wĩra. Ĩndĩ ũyũ nani nĩ ndakaraga. Mũndũ akĩnyonia atĩ ndarenda kwaria nani nĩ njiguaga ũru mũno. Njĩra thĩna nĩkĩ? Kana rĩu niĩ ndigĩrĩre atĩ nĩ ndagũthũkĩria mũtũrĩre waku. Nĩ thũkĩirio nĩ angĩ. No wĩke ũguo. Ranji mathĩna maya maku rĩ ũgũtũra ũkururanĩtie namo nginya rĩ? Ngwĩciria njagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra wĩige mĩrigo yothe thĩ na nĩ ũkuona maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ ndakwĩrĩra. Taigua, niĩ nĩ ndĩramenya maya nĩ mathĩna maku na ndũngĩenda kũmarĩrĩria, no ingĩka atĩa? Ndingĩũmĩrĩria gũkuona ũhana ũguo. Rĩu njĩra thĩna wĩha? Ndĩ mũnogu na ndĩ mũrwaru. Ndauga ndĩ mũnogu mũno. Ngarari ngarari ngarari. Nĩ ngeretie mũno. Nĩ ngeretie na njĩra nene nginya ngathondeka maũndũ. Ngakorwo ngĩtuĩka ndaraca he Kavia na bamĩrĩ yakwa. No ningĩ Kavia ndarĩ ona kwĩrutanĩria gwakwa kana mahĩtia make. Nĩ ambĩte gũthiĩ kũhurũka no menye nĩ tondũ wake. Mũtũrĩre wa Samar nĩ ũrathũka. Ona thayũ wa gwakwa nĩ ũthũkĩte. Ta hwaĩ ndikomete tondũ ndaire ngĩruta wĩra. Ngĩũkĩra rũcinĩ ningĩ no ngwĩ na ngarari. Na wona ndaga kwaria ningĩ andũ a bamĩrĩ mageciria atĩ niĩ ndimamakagĩra. Ningĩ ndaria ngerwo hana ta nyamũ. Ndĩroria njĩke atĩa? Niĩ tene no gwĩciria ndeciragia, no ningĩ rĩu ndĩna ũma atĩ mahĩtia marĩa manene ndekire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kwenda Kavia, na rĩu ningĩ marĩa manene gũkĩra ma mbere nĩ kũhikania nake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnyita. No ningĩ we no ũnyite muku nĩ tondũ rĩu nĩ ũturithĩtio maita merĩ ta niĩ. Rita rĩa mbere gũkorwo wĩ wendo-inĩ na rĩa kerĩ kũhika. Nĩkĩ we nĩkĩ ũreka wĩ mwana? Aca gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩtiga gũthiũrũrũka. Wanjĩra thĩna wĩha no nginya we warie. Ndĩrakũria nĩkĩ ũreka Anuji, tiga gwĩka ũguo. Aca nĩ kuga ca. Na ũraningĩrĩria nĩkĩ? Nĩwe ũnyonetie rĩu wambire gwĩtua ta mwana nĩguo mũkwa kwĩrema. We njĩra njĩra njĩra. Ndĩraigua thiũrũra. Anuji ndagũthaitha tiga. Ona niĩ ndona wĩ mũrakaru njiguaga thiũrũra ũtanjĩrĩte thĩna wĩha. Anuji Anuji rĩu nĩ ũguo niĩ nĩngũkwĩra maũndũ mothe nĩ ũguo. Mũndũ we. Gũthiĩte atĩa? Niĩ twĩna Mr. Sha nĩtũrĩkĩtie gũcoka handũ harĩa tũtarendaga gũcoka. Niĩ na Anupama tũratuĩkĩte arata thutha wa kũng'ang'ana mũno. Rĩu ũmũthĩ haro iria cia tene nĩ irurumũkĩte rĩngĩ. Nĩ ngereire thĩna mũingĩ nĩ ũndũ wa Kavya. Gũtigana na Anupama kũrakarĩrwo nĩ baba gũthikĩrĩria inegene rĩa andũ kuma gũtuĩka njamba ngatuĩka tũhũ kĩndũ hatarĩ. No mũico-inĩ niĩ nĩkĩ nyonete haro na ningĩ mathĩna o ũguo. Wendo ũrĩa watũmire niĩ ngorwo ngĩthũkia kĩhiko gĩakwa. Wendo ũcio noguo ũtũmĩte bamĩrĩ yakwa ĩharagane. Niĩ ndirĩ na thayũ. Ũmenye ndĩna mami na baba, ndĩna bamĩrĩ na ndĩna ciana. Ũratũrĩte wĩ wika Marvika. Ũrahotaga kũũmĩrĩria atĩa Marvika? Arĩa mangĩhota kũnyita ũmenye no niĩ nawe. Nĩ hinya mũndũ gũtũũra wika, no ningĩ mũndũ gũkorwo e wika nĩrĩo iherithia inene mũno. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Kahũa nĩ karĩhaga? Kahũa nĩ karĩhaga. Kũringanaga na ũrĩa kahũa karathiĩ na rwendio rwa thoko ũrĩa rũrathiĩ. No kahũa kangĩrũgamĩrĩrwo wega nĩ karĩhaga. Athondeki a policy aingĩ matikoragwo na information. Ũngĩ ona umĩte kũrĩa gũtarĩ kahũa nĩguo wathiĩ kwandĩka watho no ndũĩ njĩra ĩrĩa andũ arĩa arĩa ũrarĩrĩria mahũthĩraga. Rĩngĩ nĩgetha ndigĩrĩre atĩ ndiraigua ta ndĩ nyika. Ũrĩa njĩkĩte rĩu nĩ gũtigĩrĩra ndekĩra meciria wĩra-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndĩrenda o ũndũ ũmwe, gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa ũnyonagia nĩ ũnjĩhokete. Nĩ ndaikara kũringana na ũguo. No nginya ndute wĩra wega nĩ ũndũ wa nginya Anuj, tondũ nĩ ndĩramenya we ndakoragwo anjĩhokete. Na no njuge ndahĩtagia, tondũ nĩ mũbiacara wĩ gatũ mũno Marvika, na niĩ ndĩ mwerũ biacara-inĩ ĩno, na kwoguo menye ti ũndũ mũhũthũ harĩ we gũkorwo akĩnjĩtĩkia o ũguo. No ningĩ we nĩ ũrĩ ũtiganu na mũrũ wa nyũkwa. Tondũ ona ũtamenyete wega, ona ũtekũnduĩra matua, nĩ ũnjĩhokete, ũkandeithia na ũkarũgama na niĩ. Na nĩ tondũ wa ũguo maũndũ marĩa itangĩhota kwĩra mũndũ ũngĩ niĩ nĩ hotaga gũkwĩra. Ũmenye niĩ rĩu ndiendaga kũrũa na Mr. Shah. No ingĩka atĩa? Ũmenye ingĩtuĩka atĩ nĩ ngũkira na ciana ciakwa ituĩke nĩ igũkinya makinya moru ta ma Mr. Shah, ingĩkahota kwĩyohera mũtũrĩre-inĩ. Rĩu ciana citũ twagĩrĩire gũcithomithia maũndũ marĩkũ? Atĩ mũndũ abatiĩ kũhingia ũigĩrĩrĩki wake ona kũrũnga mahĩtia. No Mr. Shah aramonia atĩ wona wahĩtia ũkora ũkorĩra mahĩtia maku. Mũndũ angĩũrĩra mahĩtia make na ũigĩrĩrĩki wake, mũtũrĩre no ũkinye mũico. No maya merĩ ũmenye gũtirĩ hĩndĩ magakinya mũico. Rĩu we ũmenye mũndũ angĩka mahĩtia akĩgeria kũhingia ũigĩrĩrĩki wake, ũndũ ũcio rĩu ũtũraga ũturaga mũndũ nginya tene. Kwĩ mũndũ ũngĩmenya maũndũ macio kũngĩra Anu? Nĩ sorry niĩ no ningĩ Mr. Shah ndangĩnyita, kana gũkorwo nĩ niĩ itarahota kũnyita Mr. Shah. Rĩmwe wamũrora rĩmwe aroneka nĩ ta acenjetie, ningĩ ikaikara akoneka tarĩ o Mr. Shah ũrĩa wa tene biũ. O ũrĩa rĩkorwo. No ningĩ Anu ndũkariganĩrwo atĩ we wĩ Anupama mwerũ. Na rĩu Anupama ũyũ we ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩhotwo. Thengiũ. Nĩ hega. Angorwo ndũrĩ na thĩna ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuga. Uga. Hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgakorwo na ũndũ wothe ũrakũgia na ũrenda gũcenjia, ndũrenda gũkorwo ũkĩaria, ndũrenda inegene rĩngĩ, ona ndũrenda gũthikĩrĩria ũndũ, we rĩu no ũkorwo ũkĩnjĩra na ndũkaigue thĩna. Nĩ hotaga maũndũ ta mau, no ngũteithie. No ũnjĩre. Ũrageria gũthakĩra? O hanini. We njĩtĩkia. Nĩwaigua ũru? Nĩ ngwĩrĩte atĩ thikũ ici ndiguaga ũru nĩ ũndũ waku. Rĩu maya nĩ mathaa ma mũku ma kũmeria ndawa, nawe nĩ ariganĩirwo. Reke nyambe thiĩ ngamũhe. O ta ũrĩa andũ methaga ha kwĩgitia mbura rĩrĩa kũraura, ona niĩ ndĩgitĩtie wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩ namo. Ta rĩu ingĩrora project ta ĩno, he handũ hĩtĩtie. Nĩ ngeretie gwĩcenjia, ngariganĩrwo mũndũ no acenjie maũndũ mothe, no ndangĩhota gũcenjia maũndũ make ma tene. Niĩ ona ingĩka atĩa ũmenye andũ no marĩnduĩra matua kũringana na ũrĩa ndakoragwo tene. Ona kũngĩkinya nĩ ndakua ũmũthĩ Marvika, ona mathome wiri yakwa no mauge atĩ ndinamĩandĩka wega, tondũ andũ matiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ hĩndĩ ingĩka ũndũ mwega. Kwaria mona ndiramenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kĩruru gĩkĩ kĩa maũndũ ma tene rĩ, gĩgũtũra gĩthumbũraga nginya rĩ? Andũ megũtũra mandirikanaga na mahĩtia ma tene nginya rĩ? Andũ a mũciĩ nginya nja, na nĩkĩo ndĩ mũciĩ kana ndĩ nja, njiguaga ndĩna ihoru, ngaigua ndĩ nyika. Ĩ hihi wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra mburoti hakuhĩ na iria rĩa Mombatha? Farm Limited twĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ kĩroto gĩaku nĩ gĩakinyanĩra. Tũharũrũkĩte gĩcũa-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũnengereria mburoti ici kũhĩtũkĩra project itũ njerũ ya Tulivu Meadows, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria gacunjĩ ga Paradise thĩinĩ wa Vipingo. Eighth of an acre tũgakũnengera na thogora wa 3.25 million, quarter acre 6.25 million, nacio commercial plots cia quarter of an acre tũgakũnengera na 6.95 million. Warĩha 10% ũkaheo mĩeri 6 kũrĩkia marĩhi. Gũkũ ũrĩũkĩragio nĩ thauti horeru ya iria na kabreeze ũtangĩtigithia. Tulivu Meadows, wĩgwatĩre gacunjĩ ga Paradise. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Wathikwo rwĩmbo rwainwo rĩ ũkambĩrĩria kũrĩra na ti mũndũ ona ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Ruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha ahonokie mũrwaru ũyũ. No we. Baba witũ, we rĩu. Gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ. Andũ mokaga kũrigitwo. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. We nĩ wagũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Maithori ma mũndũ ũtahĩtĩtie matikoragwo me mega. We rĩu wĩ wika, ona niĩ ndĩ nyika, na ithuerĩ tũtirĩ na mũndũ. Aca, niĩ ndĩrauga andũ erĩ me hamwe, na ndũkariganĩrwo atĩ ithuĩ twĩna meciria mega tũtirĩ handũ. Rĩu rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakwĩra ũhoro wa andũ erĩ, nĩwona ũndũ ũcio wĩ mũritũ? Ũyũ nĩwe Raj. Marvika, we ndũrona ta hĩtĩtie? Na githĩ rĩu ndũnjĩhokete? Ĩni mũno Raj. Thank you Marvika. Muku, andũ aitũ othe manjĩtaga Muku. Thengio muku. Achyutam Keshavam Krishna Damodaram Ramanarayanam Janaki. Anu mũrata wakwa ndũkarũgame hau ũka haha wĩna wĩra. Rĩu nĩ ndawa ciaku. Sorry, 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 nĩ ndauga nĩ sorry, nĩ ngũriganĩirwo tondũ Raji atũmaga ndiganĩrwo nĩ mothe. Nyita ke ndawa. Thank you. Rĩu nyita maĩ. Thank you. Tũbatiĩ gũthiĩ therapy. Tũthiĩ. Tũtigũthiĩ therapy ũmũthĩ, nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Akorwo no wende ũmenye niĩ ndĩho na rĩu no ngũtware. Haya, nĩ ndauga nĩ thengio mũno Anu, tondũ ndiũĩ ũrĩa kũngĩrathiĩ ũtarĩ ho. Niĩ ndikoragwo na kĩharĩro, ũngĩaga gũkandirikania ũmenye niĩ ndikaririkana. Kũhana atĩa? Nĩngakũririkania. No ũnjĩre ndawa ũbatiĩ kũmeria thaa cigana na therapy nĩ rĩ? We ĩni Anupa Anupama no akorwo ena pressure nyingĩ mũno cia wĩra na kwoguo ũkore nĩ ariganĩirwo. Niĩ nĩ ndĩkũririkanagia. Ĩyo nĩ pointi njega tondũ thikũ ici maita maingĩ tũrakorwo twĩna Raj, nĩguo? Niĩ ndirĩ na thĩna Mr. Shah. Gwakinya nĩ muku nĩ ndĩmũroraga. We thingata wĩra waku Anu, niĩ rĩu nĩ ngũrora muku. No wega Raji, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ariganagĩrwo. Niĩ rĩu ndiriganagĩrwo na ndũkareke ndiganĩrwo. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wĩ ta mũrĩmi rĩ, angĩkorwo nĩ ũragĩa na nganja na kiro ciaku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthima ũkĩneana nĩgetha ũkamenya exactly kĩrĩa waneana. We rĩu kĩu nĩkĩo kĩmwagĩrĩire na baba wanyu ndarahĩtia. Ũguo nĩguo andũ aya makoragwo. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene kĩa ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya, mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngai ndahiũhaga ĩ na ndaceragĩrwo ĩ, okaga o rĩrĩa kwagĩrĩire, ndũgate mwĩhoko ĩ, mũhoe na kĩo ĩ, gĩthaa gĩake gĩakinya no egũka. Kegũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, ndũkĩnjĩta Kĩmiti wa Gĩtau. Ũmũthĩ ndĩrĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, haha tũrũgamĩte nĩ Gatanga na tũkĩte thĩinĩ wa gĩthĩi kana tũkĩte thĩinĩ wa cooperative ĩtagwo Kĩnogero Ma. Cooperative ĩno yeita Kĩnogero Ma rĩ, ĩ hihi yambĩrĩirie atĩa? Makoretwo makĩrĩma kahũa na njĩra ĩrĩkũ? Mwĩroreri nĩ njũĩ onawe nĩ ũkoretwo ũkĩrĩma kahũa kwanyu, no nyende tũrorire atĩrĩrĩ, nĩ kahũa karĩkũ kana nĩ mahĩtia marĩkũ inyuĩ mwĩkaga hihi mũngĩhota kwĩrora andũ aya na mũhote gũthoma kuma kũrĩ o? O hihi onao rĩ, ũhotani ũrĩa mahotete gũkorwo menaguo rĩ, nĩ atĩa na atĩa mahotete gwĩka kana makinya marĩkũ mau mahotete gũkinyũkia magakorwo atĩ onao nĩ marahota gũkorwo makĩmenyeka makĩria. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ningĩ njĩra yao na thabarĩ yao ũrĩa mahotete kũnyitanĩra hamwe na CIC Insurance, tondũ tũtigĩũkĩte tũrĩ aika, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, gwĩgwakinya nĩ kwĩgita rĩ, nao megitĩte na njĩra ĩrĩkũ. Na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũthome maya na mangĩ maingĩ. Kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumo Homa Bay nĩ ciarĩkia kwĩhanda ndaa cia mũgambo wa mũrĩmi. Tuganĩre hamwe twaririe ũkatũi tũkarĩme kahũa, na ũririkane twauga gĩthaa kĩa Ngai gĩakinya Ngai nĩwe gũka, ĩtiguo atĩ Ngai ndahiũhaga na no mũhaka tũrĩkanyua wagĩthaka ũka agĩrĩire chapa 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 chapa. Jambo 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 jambo, hiyo kuburi ni yako. Ni yako. Uko salama? Niko salama. Ũhoro waku mzuri sana. Maji ta Kĩmiti wa Gĩtau, nawe wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo John Mucumi. John Mucumi. Nake chairman makakumwita atia? Njĩtagwo Steven Mbogu wa Gĩtuthi. Steven Mbogu wa Gĩtuthi. Ah, thank you so much. Atambe twarangie na bwana chairman. Bwana chairman thongo haria. Ngwenda urore haria ugeithie mwiroreri utunyite ugeni utwire twiku na nigetha twambiririe kumania na hau. Nĩ ngwenda kũgeithia arĩmi a Kĩnogerama. Kĩnogerama ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Gatanga, Murang'a County. Njuge gũkũ nĩ gĩthĩi kĩa Rwegetha, na Kĩnogerama ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ ithĩi 5. Nĩguo. Ithĩi 5 nĩ Chomo, Ndiara, Kĩmakia, Rwegetha na Mabae. Ah, nĩguo. Na rĩu thutha wa kuga Kĩnogerama nĩ twambĩrĩria rĩ, hihi ta tũtarĩrie nĩgetha mũndũ atuĩke member kana nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na nĩ ndatuĩka member wa Kĩnogerama, hihi njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka atĩa kana nĩ makinya marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyũkia? Wa mbere no mũhaka ũkorwo umĩte area ĩno. Nĩguo. Tũmĩtaga Gatanga Kariara. Ũcoke ũkorwo wĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩguo. Ndũngĩtuĩka memba ũtarĩ kahũa. Nĩguo. Ume hau rĩu ũgĩũke ũgĩthiĩ, akorwo ũrenda gũtuĩka memba wa gũkũ Rwegetha, nĩ harĩ ũrĩa tũtũthĩraga field committee. Field committee igoka ika inspect mũgũnda waku. Cia invest mũgũnda waku ikona nĩ ũrĩmĩte kũringana na standard iria twendaga kahũa gaitũ. Nĩguo. Hau nĩho rĩu ũkaga ũgagĩtuĩka memba witũ wa Kĩnogerama. Wa Kĩnogerama. Nĩ ndanyita ũrĩa mũndũ egũka atuĩke memba, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ arĩa marerorera kahũa na mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, Kĩmiti no twende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi niĩ ingĩenda kũrehe kahũa gakwa gũkũ nĩgetha nani ngoragwo ndĩ memba, no ti nduĩke memba ndĩmwendagĩrie, nĩ mũkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa andũ ta acio? Aca. Okay, gĩtũmi? Nĩguo wendie kahũa gũkũ no mũhaka ũkorwo wĩ memba. Nĩguo. Ndũngiuma ona kũu atĩ tondũ nĩ ũthondekete kahũa nakuo tũrehere. Aca. Ũtuĩke memba wa Kĩnogerama nĩguo ũtuĩke nĩ ũrendagia kahũa gũkũ gwitũ. Gĩtũmi kĩu nĩkĩ kĩgirĩtie mwere andũ arĩa angĩ kahũa? Nĩ shareholding. Oh. Nĩ tũrĩ shareholder. Okay. Rĩu arĩa memba arĩa rĩ nĩo shareholder. Koguo thothaitĩ ĩno rĩ nĩ ya memba acio. Ĩĩ. Acio mathimaga mendagia twendagia kahũa hamwe. Tondũ nĩ ithuĩ twakĩte thathaitĩ, ona angĩkorwo twakorire kĩrĩo njake, no ithuĩ tũthiaga tũkĩ-maintainaga. Tũrarorereria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mwaugire nĩ mũkũhanda kahũa kanyu, mbegũ cianyu cia mbere kana mĩũngũrwa yanyu ĩrĩa ya mbere ĩrĩa mũthiĩte mũkĩheaga nginya arĩmi nĩ ũndũ wa maybe kũhota kuongerera rĩ, hihi mũrutaga kũ? Rĩrĩa tũkwenda kahũa kahandwo, tũbangaga tũgathiĩ gwa CRI, Coffee Research, Ruiru. Nĩguo. Nĩkuo tũgũraga certified seed. Na nokuo tũcokaga tũgathiĩ tũkagũra scion, tondũ rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩcenjagia kahũa, tũkauma variety iria ciarĩ cia tene cia SL, tũgoka Ruiru 11. Nĩguo. Koguo mbegũ citũ tũgathiĩ tũkagũra cia SL nĩ ũndũ wa mĩri. Kahũa rĩu karĩa karĩ ga tene karĩ na mĩri. Na mĩri mĩnene na trunk nene ĩgĩtina, tũgoka rĩu mbegũ iria tũgoka tũgaita. Tũgacoka tũgaciarithania kahũa gacio kau. Nĩguo. Nĩguo gacoke gathiĩ kwĩ mũrĩmi. Chairman, nĩ tũkwenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ kahũa rĩrĩa gakorwo gakĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi no nyende kũmenya mũtigagĩrĩra atĩa arĩmi anyu nĩ mararehe kahũa karĩa kagĩrĩire na mbegũ ĩrĩa mararehe kana bean ĩrĩa mararehe nĩ bean njega, koguo nĩ ĩrakorwo ĩgĩteithia gĩthĩi kĩanyu gũkorwo kĩna igweta? Ithuĩ ta society management ya Kĩnogerama nĩ tũkoragwo tũdelegĩtĩte wĩra kana nĩ kũrĩ andũ angĩ matũteithagia na kũu kũrĩ arĩmi. Tũrĩ andũ metagwo field committees. Field committee. O committee, Acio mokaga magacagũrĩrwo arĩmi arĩa ega o gĩthĩi o itũra. Rĩu acio nĩo mathiaga na kũu mĩgũnda-inĩ makarora kahũa ũrĩa kararĩmwo. Then kahũa gacoka kauma rĩu kwĩ arĩmi, nĩ tũrĩ factory manager arĩa nao mokaga makarora kahũa kau kana nĩ gathure ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo gacoke rĩu gakorwo nĩ ũthurĩte ũrĩa kagĩrĩire gagagĩthimwo nĩguo gathĩo. Inyuĩ mwĩgitĩrĩte atĩa kumania na ũhoro wĩgiĩ wĩici ona kana indo iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra gũkũ rĩ, mũtigagĩrĩra atĩa nĩ mwahota kwĩgitĩra inyuĩ na arĩmi anyu? Nĩ tũkoretwo tũkĩ-insure ka ithĩi citũ na CIC insurance. Okay. Acio nĩo twĩncuĩte nao nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mangĩũka gũkũ. Nĩguo. No gũke rĩngĩ aici, no gũke rĩngĩ ona no gũke munde mwaki, ona aruti aitũ a wĩra no mone mũtino kũndũ kũrĩkũ. O gũkũ. Rĩu nĩkĩo twaincuire na CIC Insurance. Hihi mwĩraga members anyu onao makorwo makĩigithia na CIC Insurance? Nĩ tũmeraga tondũ ona he hĩndĩ kwĩragwo group, andũ manyitane group ya andũ fulani makathiĩ makaincua, tũkaincua tarĩ society. Rates ikagwa. Okay. Nĩ umoja ni nguvu. Ĩĩ, umoja ni nguvu. Ũhoro wĩgiĩ policies, nĩ tũrona thikũ ici kwĩna ũhoro wĩgiĩ marĩhi kana njĩra ĩrĩa arĩmi marakorwo makĩrwo nĩ megũcoka gũkorwo makĩrĩhwo nayo. Ta twĩre policies iria cirutĩtwo cia kahũa na hihi cira affect atĩa inyuĩ mwĩ ta arĩmi na atongoria rĩ, inyuĩ mũkoretwo mũkĩra arĩmi anyu nĩ atĩa policies cirathondekwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ciagĩrĩire? No njuge athondeki a policy aingĩ matikoragwo na information. Nĩ andũ mathiaga, mũndũ athomire gũkũ, ũngĩ ona umĩte kũrĩa gũtarĩ kahũa. Nĩguo. No athiĩ kwarĩrĩria kahũa. Koguo rĩ, nĩ nguga andũ arĩa mathondekaga policy mambe mamenye process ĩrĩa ĩgeragĩrwo. Wathiĩ kwandĩka watho no ndũĩ njĩra ĩrĩa andũ arĩa arĩa ũrarĩrĩria mahũthĩraga. Nĩguo. Koguo no njuge andũ a policy makorwo makĩmenya ũrĩa kahũa moke ground, matũrũrie tũmere kahũa kauma haha gathiaga haha. Tondũ ona ũngiũria ũngĩthiĩ andũ arĩa mathondekaga policy nĩ kũigua maiguaga kahũa, no kũrĩa kagereire atĩ nĩ kokire gakĩmirwo, gakĩũmithio, gagĩkĩrwo kĩrori, gagĩtwarwo Miru, gakiuma Miru. Icio ciothe ndũĩ. Icio ndũĩ. Kuma Miru rĩ, gagĩtwarwo auction. Yes. Arĩmi agũri magĩthiĩ auction makĩgũra kahũa. Mauma kahũa rĩ, magĩthiĩ gakĩrostwo. Gagĩgakinya gĩkombe-inĩ rĩ. Nĩ kagerete thaba, nĩ rũgano rũraihu. Na nĩgetha rĩu tũgĩikĩrie thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ, mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwagĩa na mũtaaramu ũrĩa ũgũthiĩ gũtara arĩmi, maybe kwĩna mũrimũ mũrenda kũgitĩra kana kwĩna kaũndũ kaumĩrĩte karangia kahũa, kana nĩ gĩthomo, kana nĩ mũbangaga ithomo cia gũtigĩrĩra nĩ mũrathomithia arĩmi ka mwĩkaga atĩa? Twĩ njĩra nyingĩ ĩrĩa tũkinyĩraga arĩmi. One, nĩ tũgĩa member education day. Tũgakorwo na ĩyo member education day tũbangaga o gĩthĩ o gĩthĩ. Andũ a Rwegetha magoka gũkũ tũkamacemania nao twĩtĩte expert. Kuma hau magoka magatrainwo. Nĩ tũrĩ agronomist witũ wa society ũrĩa ũthiaga gũtrain arĩmi akĩroraga mĩgũnda ũguo ũguo, akĩmathomithagia akĩmathomithagia. Nyitĩrĩra hau. Hatirĩ ũtanganja mwĩroreri hau twagweterwo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa makoragwo magĩthomithio na arĩa othe makoragwo magĩthomithio. Nĩho ndĩrenda twambe tũkorwo tũgĩikĩria na gĩthomo kĩega kĩrĩa tũrahota gũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ bwana chairman. No tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenderea tũrĩ o gũkũ tũkĩenderea kũgweta ũhoro wĩgiĩ kahũa gaka getagwo the black man's gold. Nĩko tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ. Ta ikara hau nĩ tũracoka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. We ũtũire wĩrirĩirie kũrĩma gũkũ kwamba wega nĩ tũkũrorete. Tũrakwenderia ĩka ng'ima kwa na 300,000 gũkũ Mwingi. Ũkarĩma, ũkarĩma, ũkarĩma. Na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire, ũka gũkũ ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. 300,000 ti kĩa nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna ready title deed. Na rĩu yo ũtarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wathikwo rwĩmbo rwa inwo rĩ ũkambĩrĩria kũrĩra na ti mũndũ ona ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Ruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha honokie mũrwaru ũyũ. No we. Baba witũ, we rĩu. Gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ. Andũ mokaga kũrigitwo. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. We nĩ wagũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Njĩtagwo Stanley Njoroge aka Kamũrigo. Ndakũnengera skiza ya rwĩmbo rwakwa rwa fair. Hihinya star 860 star 411 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3 igoti kũrũgamia ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ na kamĩtĩ ya kũrĩha ngarama cia mĩrũrũngano. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power. Nyanake 300 gũikio ngono igĩkuruhanio na ũici mũciĩ wa Nairobi. Famĩlĩ ya Maureen Waigumu wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwĩtia kĩhoto. Obithaa wa borithi mwĩkũĩrwo wa kũraga andũ erĩ Makongeni gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kiambu. Yes, kinyuthide njegana nikio hakwa hena mutaramu gutigirira atiriri ni twahota kugweterwo maundu meri megie uria kahua kagirwo gukorwo gakiramatwo kuma ge kanini o nginyagia gakorwo ati ni gakinya handu ni ugukorwo ugikagetha. Na wira uyu wa kahua ri ni uri kindu gitagwo patience, niguo ni hari kindu niguo patience. Patience na gikuyu ni wetereri bas. Na muno muno andu aria ni njui tuthoma kanitha wa Gatoliki wa thure ni mui ni tugaga mugire wa ki ona wa heri na wa wetereri itiguo na ucio twa wetereri twetagwo tweterere na gweterera tiki as ndona we ona ni uracicika. Riu regeithia mwiroreri twire ritwa riaku no twire wira uria mwega urutaga guku thiini wa wa society ino. Mwiroreri maritwa makwa njitagwo John Mushumi. Yes. Na ndutaga wira guku thiini wa society ya Kinogerama ndi ta agronomist wao. Good. Kumarorera migunda yao ya kahua na guthomithia. Ta twire atiriri kahua riu karia mwokire karia kambi ka mbere biu mwikite atia gutigirira ni mwathii mugikathondekaga gakorwo ni kakugia maciaro maingi ni gegutuikaga kahua ti karia ga tene ati ni geguthi gaki improvaga. Wa mbere ni turamathomithia gucenjia cycle, tweherie cycle ya SL na SL 34 tondu niko kahua karia gakuraga guku niguo. Riu turehete kahua ka Batiani na Ruiru 11 na Nĩ tũramaitĩra kahũa thĩinĩ wa society-inĩ citũ, society-inĩ ĩno itũ. Na nĩ tũrarĩ na kahũa na kamwe kinya tũrahandire gũkũ gĩthĩi-inĩ, nĩ hingo kena mĩeri ta 3 kuma twahanda. Gĩthĩi gĩkĩ tũrĩ kũrahandirwo itina 3,000. No ithĩi icio ingĩ nĩ irahandirwo, o gĩthĩi kĩna itina ta 500 iria irahandire, nĩgetha tũgerie kũrehe mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Na nĩ tũrageria mũno kũmathomithia ũrĩa kahũa gekũrĩmwo nĩgetha karehe magetha maingĩ. Nĩguo. Ndĩrarora rĩrĩ, nĩgetha muge nĩ mũkũhanda Mbatiany rĩ, nĩ kuga nĩ mwathire handũ mũkĩonaga gĩka wega, nĩgetha mũkorwo mũkĩehereria Ruiru na mũkorwo mũkiuga rĩu rũrũ tiruo rũgũkorwo rũkĩhandwo gũkũ rĩ, hihi nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie kuga reke tũgwe mwena wa Mbatiany? Thĩinĩ wa society ĩno itũ ĩna zone igĩrĩ, hena zone ĩna T zone na hena zone ĩtarĩ na T zone. Andũ arĩa megwa T zone, kahũa ka Mbatiany nĩ gekaga wega mũno kũu kwĩna heho, nĩ ũkoraga nĩ karaciara wega, na bado ona kahũa ka Ruiru. No raini ya kĩanda ma-advisaga mũno mohe kahũa kau ga tene ka Ruiru ka SL gatuĩke Ruiru nĩgetha kongerere magetha, na gatirĩ na mathĩna maingĩ tondũ gatirwaraga mũno ta gaka kangĩ ga tene. Nĩguo. Na hau tondũ we nowe wa magweta rĩ, mĩrimũ ĩrĩa mũno mũno ĩkoragwo ĩkĩgomera kahũa rĩ, hihi ta tũtarĩrie nĩ ta ĩrĩkũ, na hihi zono kana kũrĩa mũndũ aumĩte no gũkorwo gũgĩcũngĩrĩria kahũa kau gũkorwo gakĩrwara. Tũkĩaria ũguo rĩ, ndĩrarora ta andũ me Kĩambu na rĩu andũ me na inyuĩ rĩu mwĩ mwena wa Murang'a, hihi ta twĩre difference nĩ nene mũno ya weather climate ya kũndũ kũrĩa andũ marĩ? Difference nĩ ĩrehaga mathĩna. To ta rĩu arĩa mekwa macani, kahũa kao mũno nĩ kahĩaga mangĩrega gũthomithio ũrĩa megwatungata na ũrĩa megũkagitĩra na ndawa. Na zone ya kĩanda kahũa gatihĩaga ta ka rũgongo, tondũ na gũkũ kĩanda ũrugarĩ nĩ mũingĩ gũkĩra na rũgongo. Na nĩ tũrageria kũmatarĩria mũno ũhoro wa kũrĩma Ruiru rũgongo, tondũ Ruiru rũtihĩaga ta SL 28 na SL 34. Nĩguo. Na nĩ tũrageria mũno kũmarehe ũrĩmi-inĩ kinya andũ acio anini nĩgetha mahote kũrĩma kahũa wega. Ehe, na rĩrĩa maybe kana rĩrĩa twauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrutĩra mahuti kana mahuti marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcehwo, hihi nĩ kũrĩ, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe kahũa kaciarĩte kaihũire mahuti matheri, wageria kũrora nginya mbegũ ici ndũraciona, nĩ ũkoragwo wĩ njĩra njega ya kũrĩma? Ngeciria maybe nĩ kũnora gakĩnorete mũno, kana ũguo nĩguo kagĩrĩire, kana hihi gũthiaga atĩa? Kahũa twaceha mweri-inĩ wa 2 na wa 3, gũcokaga gũkaira mweri wa 4 na wa 5. Koguo kahũa kau na thumu ũrĩa ũrekĩrĩte nĩ kahũna, koguo no mũhaka karehe mahuti maingĩ, namo mahuti macio rĩ nĩ tũmabangaga na kũmaruta mamwe kũmaceha mweri-inĩ wa 7 na mweri-inĩ wa 8. Nĩguo. Ta rĩu nĩmo tũkũgeragia kũnyihanyihia kĩhũa-inĩ nĩgetha manyihe matige kũhumbĩra mbegũ icio mũno, nĩgetha mbegũ ĩhũne na nĩgetha ĩrehe ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrenda nĩgetha rĩu tũikĩrie, no tũgĩikĩria rĩ, mũtĩ ũyũ nĩ tũhe irio, wagĩrĩirwo gũbindi mũtĩ wa kahũa na njĩra ĩrĩkũ? Mũtĩ wa kahũa rĩ, wagĩrĩirwo kũũbindi, ta rĩu mũtĩ ũyũ thĩinĩ wa mwaka rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũheo marebe 2 ma thumu, na nĩ wagĩrĩirwo kũheo gram 250 cia fertilizer okorwo nĩ wĩkĩraga fertilizer, nĩgetha mũtĩ ũcio ũkũhe magetha marĩa magĩrĩire. Ĩ maĩ? Maĩ kahũa gũkũ gwitũ gatinindaga maĩ mũno tondũ nĩ kuraga na kuraga imera 2. Na ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra, tondũ mũthĩ nĩ twakĩgweta ũhoro wĩgiĩ CIC, bata wa gũkorwo mũndũ egitĩrĩte thĩinĩ wa CIC insurance rĩ, we ũngĩciria nĩ ũrĩkũ? Bata wa kũgitĩra ũhoro wa CIC rĩ, ngwĩciria Board of Management ya Kinogerama nĩ ĩrageria gũthomithia arĩmi maingĩre kwa CIC, tondũ kahũa gaka rĩ no ũkarĩme o ũkarĩmĩte, ũcoke ũkore kahũa gaka nĩguo kamũici, rĩu kahũa nĩ karaiywo kinya mĩgũnda nĩ kaiywo. No wĩna CIC rĩ no ĩkũrĩhe kahũa gaka, no weke atĩ ũkarĩme ũcoke ũke kĩũndũ kahĩe. Nĩguo. CIC no ĩgũteithĩrĩrie tondũ nĩ yokire ĩkĩinsure na kahũa karĩkũ gaka kau. Arĩmi a kahũa ndanaigua rĩmwe makĩrĩra makiuga, hihi niĩ kĩmiti ona nĩ tũkweherera ũrĩmi, karũhũa nĩ karĩhaga? Nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũratuona rita rĩa mbere ndarĩ atarĩ ona kahũa, mũndũ ũtarĩ waigua ũhoro wa kahũa nĩ karĩhaga? Kahũa nĩ karĩhaga. Na mũrĩraga nĩkĩ? Okorwo nĩ kũrĩ, inyuĩ ndiguaga kĩnogera, nĩ inyuĩ nĩ mũrĩraga, no marĩraga nĩkĩ? Gũkũ gwitũ kahũa nĩ karĩhaga kũringanaga na ũrĩa kahũa karathiĩ na rwendio rwa thoko ũrĩa rũrathiĩ. No kahũa kangĩrũgamĩrĩrwo wega nĩ karĩhaga. Koguo thirikari nĩ ĩmũtwarĩte wega? Thirikari harĩa tũrĩ rĩu ndagĩka ĩno ndĩthiĩte ũru. Thank you so much. Niĩ njagaga na njugaga nĩ wega, rĩrĩa harĩa hega tũkauga nĩ hega, na harĩa kũrĩa kũura, rĩrĩa gwathũka tũkauga nĩ gũthũku. No harĩa mũkinyĩire, mũkinyĩre o hau, tondũ mũrĩmi auga nĩ tiki, maũndũ mothe nĩ tiak. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda twambe tũgĩikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria rĩu rĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ rĩ nĩ tũkwenda kũmenya production ya gũkũ ĩkoretwo ĩhana atĩa, ona ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya kahũa karĩkia kũingĩra thĩinĩ wa factory ĩno nĩ wĩra ũrĩkũ gakoragwo gakĩrutĩrwo, na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi orĩ marĩ manyua kahũa ga gũkũ kana onao manyuaga kahũa ga kuma na nja, nĩ gũkorwo maybe onao matirĩ kĩrĩ macama kao. Nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ rĩ, ta ikara hau nĩgetha ona niĩ ũmenye kana nĩ ngũkwĩra kana nĩ gĩtiki kana nĩ atĩa. Nĩ tũracoka. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩwona njikarĩte haha na ngwĩciria kahũa nĩ karandwara wega mũno tondũ nĩ ndĩragĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na ngagakuhĩrĩria na ngagĩa na kahinda ga gũikarĩra mbeca thegethege na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu. Yes, ũhoro waku? Mwega mũno. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti. Na njĩtagwo Faith Wanjikũ. Faith Wanjikũ wa gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩnogerama. Kĩnogerama. Rĩtwa rĩrĩ njugire no mwaka ndiuma narĩo ndarĩnyita nĩ Kĩnogerama. Na we wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ thĩinĩ wa Kĩnogerama? Ndutaga wĩra wa kũrora aruti a wĩra othe. Nĩ niĩ secretary manager, nĩ niĩ supervisaga ma managers othe. Good. Tũkwambĩrĩra na rĩrĩ, kahũa nĩ karĩkia kũgethwo nĩ mũrĩmi na nĩoka harĩa gate-inĩ, twambĩrĩrie nako nginya rĩrĩa tũrĩkinya ũnjĩre nĩko gaka rĩu tuoka tuomithia kahana ũũ. Noguo kwanja wakaragamba wega, tuoka twakomithia kahana ũũ. Mũrĩmi arĩkia kũrehe kahũa nĩguo twambaga kũrora kana nĩ athurĩte wega. Nĩ tũroraga kana nĩ keheretio mbici na mahuti. Akorwo nĩ arorete wega tũkamũthimĩra nĩguo kũrĩ recording. Athimĩrwo akaheo rĩthiti, gacoka gaitĩrĩra cherry hopper-inĩ harĩa kahũa kau gacokaga gũthĩo. Rĩu nĩ gatukanĩrwo nginya na arĩmi arĩa angĩ. Nĩ gagĩtukanĩrwo. Watukanĩrwo gũgũthiĩ atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa gatukanio rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũgathĩa. Gegũthĩo ke hamwe, kangirĩndwo ke hamwe, na komithio ke hamwe. Nĩguo. He macini nyonire harĩa ndinamenya kana nĩ ya kũngirĩndie nĩ ya gwĩka atĩa, na he marima ningĩ me harĩa namo ndinamenya nĩ magwĩka atĩa, tũtarĩrie hihi. Macini nĩyo wona nĩyo ya gũgathĩa, ya kũruta gĩkoni kĩrĩa kĩa red nĩgetha mbegũ citigane na makoro. Wona gathĩo gathiaga marima twĩtaga fermentation tanks kana mbirika, tũciĩtaga mbirika, nĩgetha hau nĩho gekũhĩra, tugaga nĩ fermentation. Kaona ka ferment tũcokaga gũgathambia. Gathambio rĩu nĩguo karehagwo gũkũ drying tables-inĩ nĩgetha gakoma. Mũno mũno rĩrĩa arĩmi marĩkia gũkorwo nĩ manĩka kahũa kao na nĩ mwakinya rĩu ihinda rĩa kuga nĩ karĩkia thikũ iria kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩikara haha, mũgũcoka mũgatware kũ? Wona kahũa kauma haha gathiaga store kũrĩa tũkoragwo tũigĩte pallets, nĩkuo kaigagĩrĩrwo hamwe na gekĩrĩtwo ngũnia-inĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Na gatitumagwo hĩndĩ ya kahũa ya gũtwara ĩtarĩ nginyu. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ no kagĩrwo ndagĩka o yothe. Nĩ gũbakĩra mũici. Kaigagwo gaikarĩte thĩ. Ĩĩ. Oh, ah, that is good. Koguo mũthenya ũrĩa gegũkorwo gagĩtumwo nĩ rĩrĩa tu kagĩa na mũgũri. Kagĩa na ihinda rĩa gũtwarwo. Nĩguo. Na hihi harĩ bodies cia government kana cia county government kana national government kana ona cia non governmental mũkorwo mũkĩrutithania wĩra nacio? Mũno nĩ tũhũthagĩra andũ a ngirigaca, coffee directors, nĩ matũteithagĩrĩria maũndũ marĩa tũrabatara. Nĩguo. Ta akorwo nĩ permit ya gũtwara kahũa gaka, no matũheaga. Nĩguo. Na coffee pulping licenses, no matũheaga. Nĩguo. Ĩĩ. Hihi nĩ mũkinyĩte handũ mũgakorwo mũgĩka value addition ya kahũa kanyu? Tũtirĩ tũrakinya hau ha value addition, tuĩka no tũrebanga ũguo nĩgetha tuonane nĩ tũranyua kahũa gaitũ arĩmi a gũkũ gwitũ. Aya, ũrenda kũnjĩra ndũrĩ wanyua kahũa ka kwanyu? Nĩ tũnyuaga, nĩ tũtwaraga kĩnogera. Kahũa nĩ ndona nĩ nyuaga. Ndĩroria ka gũkũ rĩ. Can cheat, can die. Nĩ ũrĩ wanyua kahũa ga gũkũ? Nĩ ndĩ ndanyua. Nĩ tũtwaraga rĩmwe kwa Murang'a Union, agatũmirĩra nĩgetha tũkahota kũnyua kahũa gaitũ. Kahana atĩa? Kahũa gaitũ nĩ gecama na nĩ karĩ mũcamo mwega. Nĩ karĩ mũrukĩ aroma. Aroma nĩ njega. Very good. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kiugo kĩmwe kĩngĩ kĩa mũico mũno makĩria. Thĩinĩ wa andũ ta arĩa rĩu ndakora gũkũ nĩ ndakora andũ arĩa megũthambagia, nĩ ndona nginya andũ arĩa mekwanĩkaga, mũtumia ũcio kwanĩkaga etagwo atĩa? Wa Ibani. Wa Ibani. Nĩ ndona wa Ibani akĩanĩka. Hihi ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra otigania na mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire kahũa kau rĩ, koguo nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra? Ĩĩ, kahũa nĩ kahotete kwandĩka andũ aingĩ wĩra, na o ũrĩa kahũa ge kaingĩ noguo tũthiaga tuongereire cashews. Haya, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũnyitanĩri wanyu na CIC ũkoretwo ũhana atĩa? Na hihi andũ arĩa mataingĩrĩte CIC ũngĩenda kũmatarĩria atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa cooperative ya Kĩnogerama, tũkoretwo na CIC na nĩ matũteithĩrĩirie kũ secure indo citũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa ũici, mana compensate. Koguo nĩ tuonete wĩra mwega mũno maratũrutĩra. Nĩguo. Na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtegitĩrĩte, nĩ nyonaga andũ amwe nginya mũndũ nĩ ekũrĩma na nĩ ekũhota kũgitĩra nginya kahũa gake, no we mwenyewe ndahotete kwĩgitĩra, ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ tũmeraga ũhoro wa kũ-insure na hamwe na cooperative insurance. Ta rĩu nĩ marĩ na Coopcare. Coopcare ĩrĩ thĩinĩ wa CIC insurance, na nĩ tũroria arĩmi nao mathiĩ na mbere na kwĩrĩnjĩstithia, tondũ nĩ marĩ na compensation njega. Asante sana. Yes, ũyũ nĩ bwana cia. Na nĩ haha. Maina aranjĩra nĩ tũraihire mũno ĩ. Nĩgetha kahũa konekane rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kuna iru? Nĩ kuna iru haha. Good. Chairman, ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marĩmaga kahũa na mũno mũno members a gũkũ ũngĩenda kũmera atĩa? Kĩndũ kĩa mbere no njende kwĩra arĩmi manyuage kahũa. Haya, nĩguo. Ta gũkũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie o mũrĩmi nĩ arĩnyuaga nuthu kiro. Wow. Kau nĩ ka watho. Nĩguo kahũa karĩa tũrarĩma gagatigaga gothe gũthiaga na nja. Tũgerie gũkanyihanyihia. Twakanyihanyihia rĩ, thoko ĩko arĩa maroka kũgũra rĩ, makorwo nĩ mambia gũkaga. Ndũĩ ũrĩa indo ci nyingĩ nĩguo igũragwo raithi. Koguo no hoe a Kenya kuma Kĩnogerama kinya bũrũri wothe wa Kenya twambie kũhũthĩra kahũa. Na nĩ ũraigua ũrĩa Na ndaigua ũrĩa ge gathaka. Na madam nĩkĩ ũtaranyua kahũa? Kau nĩ ngũrĩha. Mauma hau rĩ, njoke ndĩmere mongerere production. Okay. Tondũ thiri ya kuona mbeca nĩ kiro iria ũrehete. Wow. Tũnengere namba cia thimũ na ũcoke ũtũhe njĩra ya ũrĩa website yanyu ĩrĩa mũndũ angĩhota kũmũnyita nayo ũrorete harĩa. Niĩ ta chairman wa Kĩnogerama, namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 746 399. Thank you mũno na gĩthomo kĩu kiuma kĩega. Nyitĩrĩra haha. Ndwakiume ũguo nawe hau nawe wa cai onawe otaguo twende ukorwo tũgĩkunda gĩthomo kĩngĩ na kĩega kĩrĩa twahota kwamũkĩra gũkũ kuma rĩrĩa tũingĩrire ũhoro wĩgiĩ kahũa na ngwĩciria andũ arĩa othe maumĩte mĩena ĩno rĩu no mwĩkĩrĩre wĩira atĩ nĩma kahũa nĩ kararĩmwo na nĩ kararĩmwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to ũguo andũ aya nĩ mahotete kwĩgitĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo CIC insurance ĩyo nĩyo ĩtigagĩrĩra atĩ ngwĩraga kwĩgita ti guoya na nĩkĩo matigĩrĩire atĩ onao nĩ megitĩrĩte na nĩkĩo tũranyua kahũa kao njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrenda gũkunĩka kahũa gaka tondũ gũkũ kwĩna heho nyingĩ mũno wona ndĩhumbĩrĩte kĩmũrĩngĩti gĩkĩ nĩ ũrĩa kũraura ta rĩu ona thaa ici nĩ kura kũraura na gaka kangiurĩrwo no tũkorwo tũthũkĩtie mbia. Reke twambe tũigue tũgũtigĩra hau tondũ tatiga ndakora reke twambe tũtigĩre hau nginya kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi. Ndĩrenda tuganĩre hamwe 1 2 3 twende twaririe. Ũyũ nĩwe wa Ibani arĩa mekũragia wa Ibani nĩ ũyũ wa Ibani geithania mũciĩ wa Ibani wa Ibani ndangiuga 1000 wa Ibani uga 1000 Auga 1000. 1000. Kai tũtigĩre wa Ibani akunĩke. Thengiũ mũno wa Ibani. Ndona yo heo kahũa ũcoke ũrĩhe. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wathikwo rwimbo rwa inwo ri ukambiriria kurira na ti mundu ona uwi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Ruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha ahonokie mũrwaru ũyũ. No we baba witũ, we gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ, andũ mokaga kũrigitwo. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. We nĩ wagũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3 igoti kũrũgamia ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ na kamĩtĩ ya kũrĩha ngarama cia mĩrũrũngano. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power. Nyanake 300 gũikio ngono igĩkuruhanio na ũici mũciĩ wa Nairobi. Famĩlĩ ya Maureen Waigumu wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwĩtia kĩhoto. Obithaa wa borithi mwĩkũĩrwo wa kũraga andũ erĩ Makongeni gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kiambu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ ũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ tagwo Michael Jengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na Mheshimiwa George Kariuki, nĩwe MP wa kũrĩa Ndia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa ũteti wa ciama. Nĩ hĩndĩ ũkĩrĩire mũno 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 rĩrĩ ciama iria irenda gũkorwo igĩetha arĩa makarũgama itĩ ngũrani thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini. Icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake, no twambe twanjĩrĩrie kũrĩa thirikari nene ĩtũngĩtio igũtha maita merĩ thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya gũteanĩria kwa ihinda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ president ya kũrĩha arĩa maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ o rĩu narĩo igoti inene rĩa Milimani Nairobi nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda ũhũthĩri wa mũtambo wa thũgũrĩ cia thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria no mũhaka ũkũiyũkio nĩ honge ciothe cia thirikari nene na cia kaunti. Makĩrekereria matua maya, acirithania a magoti macio merĩ maugĩte thirikari ndĩarũmĩrĩire watho ũrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩra ĩgĩtua matua macio, na koguo makwamba gũkorwo makĩrũgamio nginyanagia rĩrĩa macira maya magakorwo magĩthikĩrĩrio. Kate Muthoni nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro thaa 3 na ũhoro ũcio makĩria. Congratulations. Kiumia kĩhĩtũku tarĩki 4 nĩguo kamĩtĩ ĩno ya andũ 18 yehĩtithirio nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũrĩha andũ arĩa merĩga kũgurario mĩrũrũngano-inĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Thikũ 4 thutha wa kũiyũkia wĩra ũcio, kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩgũthĩtwo igũtha thutha wa mũcirithania Kizito Magare wa igoti rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno kwa ihinda, akiuga watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩgwete hĩndĩ ya kũmba kamĩtĩ ĩno, na nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua. Itua rĩu nĩ rĩega tondũ compensation ĩrĩa ĩtekũthuthuria nũ wekire mahĩtia ma kũũraga mũndũ kana kũmũtibia batena gĩtũmi ti kĩboto ambĩrĩrio baria andũ acu matwarwo igoti-inĩ ona ũkĩbangaga compensation thirikari ĩcoke ĩbĩte atĩ ĩtĩkabũthĩra matharaita arĩa tũgũrĩte na igoti ritũ gũtũnyarira nĩ magũtũgitĩra no ti gũtũnyarira. Oho thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha rĩngĩ thutha wa igoti rĩa Milimani kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi wa kuga no mũhaka honge ciothe cia thirikari nene na thirikari cia kaunti ciũkie mũtambo wa e-procurement harĩ marĩhi mothe. And this e-procurement, you people must implement it. This resistance I'm seeing, you will just have to stop it. Ciumia 2 thutha wa mĩario ya Mbadi, mũcirithania Bahati Mwamunye augĩte watho ndwarũmĩrĩirwo harĩ ũkinyanĩria wa itua rĩu, na koguo ũhũthĩri wa mũtambo ũcio wa e-procurement ũkwamba kũrũgamio nginyagia tarĩki 15 mweri tũrorete wa 10 rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũgĩthiĩ na mbere, ũtongoria wa thirikari nene na wa kaunti ya Nairobi nĩ ũtigithũkanĩte meciria igũrũ rĩa wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari gũkũ Nairobi Gilbert Kitio akĩhũthĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri na ũici wa indo nini, no nake Governor Johnson Sakaja acokerete kana acorete mbica ya rũrenda rũrikĩru mũno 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 rwa wĩkinaĩ mũbange kũndũ nginyanagia thitima cirahorerio kĩhumo-inĩ nĩguo rĩera rĩega rĩa kũiya a Kenya rĩkorwo rĩgĩthondekwo. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio kwa ũrikĩru. Rũrenda rwa wĩkinaĩ mũciĩ-inĩ mũnene rũritũhĩire nginyagia ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhe mwĩhoko aikari a mũciĩ ũrĩa mũnene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ũtuthũrĩte ciũria ona makĩria thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thirikari Gilbert Kitio kũheana ndũmĩrĩri mũgarũ na ya Governor Johnson Sakaja igũrũ rĩa mũbangĩre na mũtabanĩria wa wĩkinaĩ ũyũ. We might have had challenges of petty crime in town, which are normally associated with urban dwellings. But we cannot say it is totally out of hand. Please let us not exaggerate issues because we want to create something that goes viral and earns us some money. Let us report the reality. Because as it is, our security situation is not as bad as some would like to depict. Over the past few days, our electrical team, together with security team, has been observing the different streets where there have been cases of darkness. These are streets that have street lights. These are streets that have installations. But a few individuals have been sabotaging, and that is one of the points we will show you, including tapping onto the power grid by Kenya Power and the county. Gavana Sakaja augĩte atĩ ekinaĩ aya mebangĩte wega ũũ atĩ mena matharaita na rĩrĩa mahorerio thitima maratabania tharĩkĩra ciao metereirwo nĩ nduthi iria ciramateithĩrĩria gwĩthara na mũthia-inĩ kũhorio gwa thitima kũrateithĩrĩria atabania a wĩkinaĩ ũyũ kwaga gũtambũrwo nĩ mbica cia CCTV. Wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana na wanafanya kazi vizuri na wanajua mahali ambapo wanafaa kuwa. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. They need to root them out. Borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo 300 arĩa marerĩkana atĩ nĩ marateithĩrĩria na ũthuthuria. Ngari ĩmwe ĩrĩa ĩnyitĩkanĩte na andũ mena indo cia kũhoria thitima onayo ĩnyitĩkanĩte kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ. Ahoria a thitima kũrerĩkana atĩ nĩ maabitha a thirikari ya Nairobi makĩnyitanĩra na arunao aregenyũku kambuni-inĩ ya Kenya Power. Mĩcemanio ĩngĩ kiumia gĩkĩ nĩ ĩbangĩtwo na OCPD othe a Nairobi gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwathugundwo njĩra ĩna maciaro ya kũmomora rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ. Agency, the one that arrests, answer that. Ũrũgamĩrĩri wa thirikari nene wa kaunti ya Nairobi na rũhonge rwa borithi ũtabanĩtie icera gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene gũthũrima hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ rũrenda rwa wĩkinaĩ ũyũ na kĩĩranĩro gĩa atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkinyia waganu ũyũ mũthia. Kĩbarũa kĩrĩa metĩkanĩire atĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ ũnyitanĩri wa honge ciothe cia thirikari na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thukuru wa St George's mwena wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũgomete na kũringana na ndeto ĩrĩa ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde kũrerĩkana arutwo magomete kumana na mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũcio kũhũra mũrutwo ũmwe na kũmũguraria ũthiũ. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arutwo merwo mainũke nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria gũkorwo ĩkĩhanĩka. Ndũgamano-inĩ ĩno arutwo amwe nĩ mekorete makĩhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ andũ marekũĩrwo nĩ maabithaa a borithi kuona maraire nja kuma thaa 9 cia ũtukũ. Njenga wa Wambui ena ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru. Ũtukũ wa thaa 9 Kilimani, thukuru wa airĩtu wa St George's maihũirwo nĩ marakara maroneka magĩtua kĩingĩrĩro gĩa thukuru ũcio. Na kumĩra barabara makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio gũkĩrĩkana mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ nĩ arahũrĩte mũrutwo ũmwe na kũmũguraria. No makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio mbica-inĩ ĩno andũ makuĩte iboko hamwe na maabitha a borithi maroneka makĩgeria kũmacokithia, ũmwe wao akĩhũra amwe a arutwo aya. Erĩ ao makĩoneka kũremwo gũthiĩ kumana na mbara kiundutho ĩrĩa maratũngio. Kĩroko kĩa mwambĩrĩrio wa kiumia thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kũgirĩrĩria hathara makĩria kuoneka. Maabitha a borithi makiuga hatirĩ mũndũ mũnyite amu ũthuthuria wa kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. When you come across a situation of this kind, it is customary to close the school for a short while. However, those that wish to remain. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What Please. Are the preliminary information that we should We are doing investigations. On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell yes. us what transpired. We are doing investigations, surely. Nĩ ciumia 2 rĩu kuma rĩrĩa thukuru irahingũrirwo na thutha wa mĩgomo ĩno gwakĩrĩria thukuru itiganĩte, ciũria ikĩyumĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria arutwo aya magome. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa airĩtu wa St George's Kilimani, ĩtagwo Njenga Wambui. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũrigitani kũrĩa kumana na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuo na gĩgĩkĩhutia arwaru a higo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu thirikari ya kaunti ĩno yugĩte nĩ gũgũkorwo na ĩkĩamũkĩra macini 10 cia kũrigita higo kuma kiumia gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa ceceni ya Inooro TV kwanĩrĩra kĩgirĩko gĩkĩ. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno George Karoki augĩte atĩ gũcererwo kwa macini ici thibitarĩ nĩ kumanĩte na kwaga gũkinyio kwa macini ici rungu rwa thirikari nene. Mbuni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩranĩire atĩ thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra macini 10 cia gũthambia thakame kiumia-inĩ gĩkĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki augĩte atĩ mũbango wa thirikari nene nĩguo ũratũmĩte gũkorwo na thĩna ũyũ, akiuga atĩ thibitarĩ ciothe cia icigo ciothe cia ũmbunge nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra macini ici kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ twekanĩre kĩrore na thirikari nene kana agreement na thirikari nene atĩ nĩ tũkũgĩa macini ingĩ within mũvumo ũyũ wa universal health coverage. Rĩu nĩ tũkoretwo tweterere macini kũhĩtũkĩra andũ arĩa ma-identify-irwo magũtuĩka a kũrete kana gũ-supply macini icio, na njuge Kirinyaga nĩ tũ benefited already nĩ tondũ nĩ tũgĩte na macini ya CT scan ya kũhũra mbica, tũkagĩa na x-ray ya thitima, na tũgacoka tũkagĩa na macini ingĩ twĩtaga mammogram ĩrĩa ĩthimaga ũhoro wa cancer cia nyondo, na tũgacoka tũkagĩa na macini ingĩ ĩtagwo ya ultrasound. Koguo nĩ kuga vendors nĩ makoretwo mambĩrĩrie na me in the process of supply, na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tũkoretwo twĩna kathĩna kanini ka macini cia dialysis kana cia higo gukorwa mitambo ya higo igakorwa itakinyanire wega ni undu wa utuika obsolete as I've explained. Karoki augĩte atĩ thibitarĩ ĩyo na thirikari ya kaunti nĩ ikoretwo na mũbango wa ũkinyanĩria atĩ arwaru nĩ mathambio higo thibitarĩ-inĩ itiganĩte makĩria cia andũ kĩũmbe rungu rwa mũbango wa SHA. Augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete harĩ gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩno, akĩranĩra atĩ ũtungata ũyũ wa mwĩrĩ nĩ ũgũcokererio ũrĩa wagĩrĩirwo. Na nĩ tũkinyĩtie na agreement ya kwamba wiki ĩno nĩ tũkũretwo macini icio nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Njoke ngwete njuge andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrigita ũhoro wa mbigo ti kuga atĩ nĩ monete thĩna mũno makĩria, tondũ system ĩyo tũragweta ya Social Health Authority kana program ĩyo nĩ kuga nĩ ĩrarĩbĩra andũ ona mangĩ thĩinĩ wa private facilities, nĩ ĩrakorwo o ĩgĩcover expenses ciao, na nĩkĩo gĩtũmi nguga tũtĩ bandũ boru mũno, but Kĩrũgũya thibitarĩ macini icio nĩ igũkorwo ikinyĩte thĩinĩ wa wiki ĩno, na nĩgetha tũtwarithie wega na patient ya tũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Maureen Waigumo mũrutwo wa mĩaka 12 ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ athikĩtwo kwao mwena wa Mũgumo Olkalau. Hĩndĩ ya igongona rĩu atongoria na mũingĩ nĩ mahoete honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩkĩonekana. Simon Ngure auma mathiko-inĩ macio na atũharĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo Nyandarua nĩkuo Maureen Waigumo ahurũkirio andũ a bamĩrĩ yake arutanio hamwe na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgumo makĩmũririkana ta mũrutwo ũrarĩ na kĩyo mathako-inĩ. It was a sad morning. We had the heartbreaking news that you are no longer with us. You are gone and gone forever. If our tears could bring you back, you would have been with us here. As we celebrate you, a life you ever lived, we are alone on our way. We will meet someday. Your footsteps still alive to follow until we are alive. Remember us as we remain, as we remember you in telling. Atongoria a ikĩro citiganĩte nĩ makũmithĩtie ngero ĩyo na makoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ matũngio ihera rĩa watho. Turenda gũ condemn gĩko kĩu. Nyandarua nĩtũkoretwo na ikuũ citagĩrĩire. He mũtumia ũranyitirwo nake wa mĩaka 80, hena kana ke haha Sheba, kana ga 4 years. Ciiko icio nĩ cingĩhĩte na nĩ tũrenda kuga ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthire, na nĩ tũgũ condemn maũndũ macio tondũ kwĩna thĩna. We have to address mental issues iria ira affect andũ aitũ, tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na kũnina andũ aitũ. Tondũ tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ tũmahe thikũ 21 ningĩ nginya mũndũ wĩ hau to suspect acio ona manyitĩtwo amwe no a itũra rĩrĩ. Tũtikwenda andũ mũndũ ũmwe aherithie andũ kĩ. Niĩ ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, mũndũ ũyũ tondũ niĩ ndĩndathiĩ mocarĩ, ndona mwana ũcio ndamuona ndacoka rĩngĩ. Wewe ulikuwa umeshika huyu mtoto wapi? Shame on you. Shame on you. Mũirĩtu ũcio onekanire oragĩtwo thikũ ĩmwe thutha wa gũtũmwo nduka-inĩ na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa gukawe. Njuge family ĩyo nĩ ndamaheire a lawyer na nĩ ngũbuatĩrĩra maũndũ macio to the very end, na kĩhoto kĩa Maureen nĩ gĩkuoneka, na niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũ support maũndũ marĩa mara affect women and youth and particularly the girl child. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho nyingĩ mũno Simon Ngure nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, na tũkahoya atĩ kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gĩgũkinyanĩra. Igoti rĩa Kiambu rĩgatua matua ma mwerekera wa cira wa obithaa ũrĩa ũrarathire na kũraga atwarithia erĩ a nduthi mwena wa Makongeni wa kerĩ. Kũringana na mwena wa thitango, arĩa nĩo IPOA marahoya thikũ 21 cia gũkorwo mahũnga mahũri arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ, na nĩguo nginyanagia ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũkorwo wekwo. Mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Jacqueline Karani athanĩte obithaa ũyũ athiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu rĩrĩ mũcinga ũrĩa arekũĩrwo kũrathana naguo ũike ũkoretwo ũkĩiyũkio. Obithaa ũyũ Eric Gitonga Nyaga arekũĩrwo kũratha na kũraga arũme erĩ, Kennedy Ojuma wa mĩaka 38 na Stephen Mwenda Maweu wa mĩaka 39 thutha wa gũkuruhana na mũtino wa barabara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie matũkũya manene mũno kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũracinire ngari ya obithaa ũyũ itũra-inĩ rĩa Makongeni Thika. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inoro thaa 3. Mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra nake Njũng'wa, nĩwe Mheshimiwa George Kariũki wa kuma kũrĩa Ndia. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash Marehine title deed inclusive Tusherere Ruiru Town BD House third floor Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial star 487 star 6 hash. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Wĩ ta mũrĩmi rĩ, angĩkorwo nĩ ũragĩa na nganja na kiro ciaku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthima ũkĩneana nĩgetha ũkamenya exactly kĩrĩa waneana. We rĩu kĩu nĩkĩo kĩmwagĩrĩire na baba wanyu ndarahĩtia. Ũguo nĩguo andũ aya makoragwo. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie. Ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene ke ũcio mũthuri waku atangĩ handũ ha kũruta mawĩra maya mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tarĩki 8 mweri wa 9 o mwaka nĩ mũthenya wa kũrũmbũiya bata wa ũgĩ wa gũthoma na kwandĩka. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya itemi rĩa mũrutani rĩtingĩtigwo na thutha, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũranĩria na Mrs Elizabeth Maina, mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa Ng'enda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro, agĩtũtarĩria bata wa mathomo na mũno makĩria kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Gathoni wa Njihia no ũratarĩria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Mrs Elizabeth Maina eteagĩra mũno tondũ ihinda-inĩ rĩmwe mwaka wa 2016 nĩ atambũrirwo ta mũrutani ũrĩa mwega mũno mathomo-inĩ ma mathabu. Kĩheo kĩu nĩ kĩngenagia mũno na kũndũ guothe ndathiĩ ndahũrwo transfer nditigaga kĩheo kĩu in form of a trophy. Nĩ kĩndirikanagia I'm a best teacher. Koguo ngĩruta wĩra ndutaga ngĩmenyaga I'm a best teacher. Nĩ kĩheo kĩmũkenagia tondũ nĩkĩo ahũthagĩra arĩ ta mũhiano kũrĩ arutwo airĩtu cukuru-inĩ iria ciothe anathomithia kweheria mbica ya ũritũ wa mathomo ma mathabu hakiri-inĩ cia airĩtu. Ũguo naniĩ ta ũrĩa ndagĩire na mũndũ wa kũni role model mwega nĩ nduĩkĩte role model ya ciana cia airĩtu igakinyĩrĩrwo nĩ kwenda subject ya mathabu na igakorwo igĩka wega na kũmonia mathabu nĩ subject ta ĩrĩa ĩngĩ yothe na nĩ hũthũ. Ndĩciragia nĩ issue ya attitude na gũkũra makĩragwo science subject nĩ ya mwana wa kahĩĩ no nĩ tũkoretwo tũkĩmaiguithia ũguo tũhĩĩ twĩkaga tũirĩtu no twĩke better than them. Na ta kwa ihinda ta rĩu tũrakĩhũthĩra ũhoro wa the pathways na subject iria mwana egũkĩoya nĩgetha agĩthiĩ pathway ĩyo, mekuo aingĩ mũno maroire pathway ya STEM ĩrĩa ĩreka mathabu na sciences. Thank you, Mrs. Maina, and welcome to our class. Mrs. Maina ta ũrĩa ũĩkaine nĩ aingĩ kwa ihinda rĩrĩ arathomithia cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ng'enda gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro, na nowe mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ. Gũkorwo ndĩ mũtongoria ti kuga atĩ ngorwo ndiraingĩra kĩrathi, no nginya nyingĩre kĩrathi thomithie ciana, na hĩndĩ ĩrĩa gũgũkinya nĩ assessment kĩrathi kĩu ndĩrathiĩ gĩgakorwo no gĩtongoretie. Ũngĩtongoria ũtongorie na ũtongoria wa kĩa hinya, performance ndĩngĩonekana tondũ andũ acio marĩrutaga wĩra makuonie nĩ mararuta. Nĩ ĩrĩa tugaga no ũtware bunda rũĩ no ndũngĩmĩ force ĩnyue maĩ. Haha nĩ walk nao mũkorwo mũkĩaranĩria na mũkĩdiscussaga na mũkĩiguithanagia way forward nĩgetha maimĩrĩra makorwo me mega. Mrs. Maina aratarĩria bata wa mũtongoria o wothe gũtongoria na ũgĩ, tondũ amwe a arĩa aratongoria marĩ na ũgĩ mũingĩ kũmũkĩra. Ndũngĩkenia andũ othe, no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na andũ 80% nĩ maratwarana na ũrĩa ũrenda, 80% is an A, koguo nĩ ũkũhota kũ move on. Na ta ũrĩa agucĩrĩirio ũrutani-inĩ nĩ mũrutani wanamũthomithia mĩaka-inĩ ya tene, noguo aratanya kũgarũra mĩtũrĩre ya arutwo arĩa magerera moko-inĩ make. Na mwarimũ ũrĩa warĩ mũnene hĩndĩ ĩyo etagwo Mr. Ng'ang'a, nĩ late, may he rest in peace, na nĩ athomithagia mathabu, na nĩ ndakoragwo ngĩrirĩria mũno ũrĩa atũthomithagia mathabu. Ũguo niĩ ndakũrire kuma ndĩ primary nyendete gũgatuĩka mwarimũ na nduĩke mwarimũ wa mathabu nĩgetha ngathomithagia ta mwarimũ wakwa wa mathabu ũrĩa warĩ head teacher witũ. Na ma ũguo noguo gwathire, merirĩria ma ngoro yakwa Ngai nĩ amahingirie. Na ũrĩa mahinda maracenjia noguo muonere wa arutani ũracenjia maitho-inĩ ma arutwo. O ũrĩa maũndũ ma ũtũũro marathiĩ macenjetie, ona ciana ici noguo irathiĩ icenjetie, gũtirĩ gwĩtigĩra. No ndarora hĩndĩ ĩyo twambagĩrĩria gũthomithia, ciana nyingĩ ciathomaga o ithome, arutani aingĩ rĩngĩ mathiaga o kĩrathi nĩgetha mathomithie, no rĩu andũ mokĩte monete future ya ciana ici i moko-inĩ ma arutani, ũguo makagĩa na ngoro ĩiga igũrũ na makagĩa na mathaa maingĩ ma gũkorwo na ciana nĩgetha mamathondekere rũciũ rwao rũrĩa rũrahũthĩra gĩthomo kĩrĩa megũthoma. Kũringana na Mrs. Maina, harĩ bata gĩthomo kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo arutwo matwarane na mahinda. Kwĩ maũndũ ũngĩra ciana na kanua na matione ũritũ wa ũndũ ũcio ũramera, no ũngĩingĩra intaneti-inĩ maybe ũgugu ũndũ ũcio ũramera mauone wĩ practical, ũndũ ũcio nĩ ũingĩraga na ndũriganagĩra hĩndĩ ciothe. Nĩ ũkuoya kũndũ kũngĩ gwĩkĩte ũndũ ũcio ũrenda kwĩra ciana, mũkamonia maimĩrĩra ma ũndũ ũcio ũrĩa ũkoragwo. Mrs. Maina arutaga wĩra akĩmenyaga nĩ arenda gũtiga rũri rwa gũtũũra mũtũrĩre-inĩ wa arutwo arĩa othe anathomithia. No nyende gũkaririkanwo nĩ maciaro ma wĩra ũrĩa ndutĩte. Ũtũũro wa ciana ici citũ mũingĩ ũkoragwo moko-inĩ ma arutani. Nĩ ngenda mũthenya ũmwe ta ũrĩa ndaririkana mwarimũ ũrĩa warĩ wakwa, the late Mr. Ng'ang'a, Kenari Primary School, nĩ ngenda ona niĩ ciana iria cianagerera moko-inĩ makwa ikandirikana nĩ ũrĩa ndacenjirie ũtũũro wao. Society nĩ yonaga wĩra wa ũrutani ta wĩ thĩ, mainly maybe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtakĩrĩhagwo wega, no wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi. Ũngĩcoka Bible-inĩ, mwathani arĩ mwarimũ, na tũtangĩũruta ũrĩa wagĩrĩire, ibuku rĩa James riugaga teachers will be judged harshly. Ũguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ tũrĩ arutani o kũrĩa tũrĩ, o harĩa kiwango kĩrĩa mũndũ arĩ, as long as wĩ mũrutani nĩ wega tũrute wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũtikanajanjwo harshly. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Mrs. Elizabeth Maina, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩaka 3 thutha wa President Ruto kuoya wathani wa bũrũri, kĩĩranĩro gĩake gĩa gũkũria na gĩa gũkĩria na agũkorwo agĩkũria ũtonga wa bũrũri no kĩrathiĩ na mbere gũkinyanĩrio. Ataaramu arĩa na a ũtonga wa bũrũri makiuga ithabu rĩake rĩa nyongerera ya magoti rĩrehete ruo rũingĩ mũno gũkĩra ũteithio, ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre nĩ ũikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene kũringana na rũhonge rwa ndari. Mĩhuko ya Akenya no ĩrahinyĩrĩrio nĩ magoti. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe ũratũtarĩria. Akĩoya wathani wa bũrũri mwaka wa 2022, President William Ruto arĩ na kĩĩranĩro kũrĩ mũingĩ atĩ nĩ ekũgacĩrithia na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Aingĩrire na kĩĩranĩro gĩa gũkũria biacara nini na kũnyihia ngombo cia bũrũri, no kĩrĩa mũingĩ ũtamenyaga nĩ atĩ kũnyihia ngombo nĩ kuga mũrigo wa magoti nĩ ũkũgũmĩra mũingĩ nĩguo thirikari yone mbeca cia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mamwe ma magoti marĩa andĩkwo mongereirwo rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa waki wa nyũmba cia raithi, rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 rĩa SHA, na marĩhi ma ũkũrũ-inĩ makĩongererwo. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte mũingĩ ũnyihie mahũthĩro, ũguo kũnyihia mũthiũrũrũko wa mbeca bũrũri-inĩ. Wanyihia spending ciothe, demand nayo gũtirĩ, tondũ rĩrĩ wake gũtakĩ na mũndũ nĩ ũkona mboga nyingĩ nginya gũtirĩ mũndũ ũrakĩ demand, nĩ ũkĩhanda rĩngĩ rũciũ ndũkũhanda, na koguo ndũkũgũra kĩ seedlings, na ndũkuongerera andũ aingĩ akĩ a labour. Ona kũhana oro ũguo, gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri nĩ gũtwaranaga na magoti, no thĩna wa bũrũri wa Kenya nĩ kwaga mũbango wa nyongerera ya magoti, ũndũ ũrĩa ũhĩngaga ũigithia na gĩkĩro kĩnene, tondũ magoti macenjagia o mwaka ona matareketwo moneke kana nĩ mararirũkia kana kũhatĩrĩria bũrũri. Okorwo nĩ ta rĩu waikara ũguo ũkaigua wathiĩ kwambĩrĩria wĩra rũciũ igoti nĩ rĩacenjia kuma hana rĩatwarwo hana, koguo ndũkoragwo na rĩrĩ, ndũkoragwo na mind njega ya kũ-invest Kenya. Nĩ ũkorwo atĩ no ndehe mbaũ rũciũ, rũciũ ciigwe ciĩna rũciũ tautha ciĩna VAT, rũciũ igwe itirĩ mũno ũcio. Nĩwona ndũrĩ na planning njega, tũtikoragwo na national policy njega ya tax Kenya. Ta rĩu ũngĩ wa 1000 ũmũthĩ ũthiĩ wĩke shopping ona ũgũkuo na njĩra nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũgũkorwo wagũra. Na 3 years ago 1000 nĩ yarĩ kĩndũ kĩnene tondũ hĩndĩ ĩyo thiringi ya Kenya nao nĩ yarĩ na power nyingĩ mũno, ĩtagwo purchasing power. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thirikari yongerere magoti nĩ ngombo cia bũrũri. Thirikari ĩkĩhũthĩra trilioni 1 irĩ marĩhi ma njoherera ma ngombo iria igũmĩire bũrũri, iria irũgamĩire ciringi trilioni 11.8 gũkinya mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ona gũtuĩka President Ruto augĩte nĩ ekũnyihia ngombo, thirikari yake ĩkombete ciringi trilioni 3.1 gũkinya rĩu. Mwena ũmwe thirikari ĩkĩgeria gwetha mbeca makĩria cia kũrĩha ngombo cia bũrũri, mwena ũngĩ nĩ gũkoretwo na ũitangi wa mbeca na ungumania, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire kũgĩe na mĩrũrũngano mweri wa 6 mwaka wa 2024. President nĩ akoretwo akĩandĩka advisors aingĩ mũno, ũiguage nginya advisors yake nĩ marandĩkĩrwo advisors akoya advisors. Ĩyo nĩ kĩhonge kĩmwe kĩrarĩa mbeca nyingĩ mũno cia thirikari. Koguo corruption no nginya tũrore nginya root cause harĩa ĩrauma. Ũkona ta audit icio cigekagwo nyingĩ, na arabu andũ arĩa manyitwo rĩu ũkoraga auditor general nĩ aruta riboti atĩ county fulani nĩ iyĩte mbeca cigana, no gũtirĩ andũ gavana arekwo. Auditor general nĩ erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ 6 billion twarĩhire last year nĩ ũndũ wa commitment fees ya marũni twerĩgĩrĩire kuoya na kũrĩa nje wa mabũrũri ma na nja, no marũni macio tũtiamahũthĩrire, no tondũ nĩ tweji-commitĩte atĩ tũngĩenda kũmahũthĩra no tũheo rĩ, na tũtiamahũthĩrire, tũkĩrĩha commitment fee ya 6 billion. Koguo icio nĩ mbeca cingĩahũthĩkĩte na njĩra njega. Mũhĩnga ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ikinya rĩa gũcokeria ngatho arĩa manyitire mbaru President William Ruto na njĩra ya kũmahagĩka kambuni-inĩ itiganĩte cia thirikari. Thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie ũhoro wa kĩndũ kũ privatize parastatals cia thirikari iria citarĩ functional, tondũ ingĩ cigĩtwo hau nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria political appointees, nĩ ũndũ wa political gũcokeria ngatho andũ arĩa marĩ well politically connected, no ti atĩ nĩ ciraheana value. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre kũringana na rũhonge rwa ndari umĩte gĩcunjĩ kĩa 9.6 mweri wa 10 mwaka wa 2024 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.5 mweri wa 8 mwaka ũyũ, andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Thirikari ĩkĩgeria gũtwara mbeca matũũra-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte, ona gũtuĩka ataaramu a ũtonga wa bũrũri nĩ mekĩrĩire mũbango ũcio nganja. Rĩkĩ ona empowerment yekagwo ũguo rĩ, ndĩ na effect nene, tondũ nĩwona rĩu mũndũ athiĩ akanengerwo rĩngĩ 2000 agateng'era Ukonta kuria angĩ mageciũra matekere atĩ mũndũ akĩnyua mĩcuba ĩrĩa akĩinũka tondũ mbeca nacio rĩ kĩ ũtanogera mũno rĩ gĩtikona ndũkona na ruo wa gũspend. Nĩkĩo na ũngiuga nĩ wahe mũndũ wĩra gwaku ũkonta kũrĩma akorwo akĩmenya atĩ ni ndabanga mũtu, ndabanga gũthiĩ kũrĩha nyũmba, ndabata gũthiĩ gwĩka no icio ũraheo guo rĩmwe ũrakiuga cigũgĩthira o ũguo tondũ nacio rĩ ndũrabangĩra. Gũtanyĩtwo mwaka twerekeire ũteti nĩ ũgwakĩrĩria makĩria na thirikari nĩ kwanjia mĩbango ya kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkĩriga kana nĩ kũgarũra mamwe ma matua marĩa ĩtuĩte gũkinya rĩu ta nyongerera ya magoti marĩa matũmĩte mũingĩ ũkorwo ũkĩigua to hinyĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Rĩu tũingĩre wonjoria-inĩ na taranda ikoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũcangarara na oho gwĩthondekera mawĩra mao kĩũmbe no na kĩndũ gĩgwĩtwo ũcori nĩ ĩmwe wa taranda iria cikoretwo igĩka wega mũno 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 na kũgacĩrithia andũ aingĩ na mũno makĩria arĩa mekagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũcori wa mbica. Ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa maratũkorwo twĩ hamwe nao wĩra wa taranda-inĩ ĩno nĩ George Njenga na ũrĩa nĩ mũrutwo wa university ĩmwe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agomanĩte nake na gũtũrehera ũhoro ũyũ. Mũthĩ tũkĩrora cikonainie na art. Art nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ya wĩini, nĩ kũrĩ ya gũcora, no mũthĩ tũkũrora art ya mwanya mũno ĩkonainie na kũnyitithania tũindo tũtiganĩte, tũrũbaũ, tũcuba, ũgathondeka kabica ga kĩndũ kĩega. Art yakwa nĩ ya mũno mũno ĩrĩ branch-inĩ nene ya gũcora, no twa narrow down ĩ tũkagĩa art yakwa ya gũthondeka mbica na kũnyitithania materials tofauti tofauti. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie gũ come up na idea ya gũkorwo wĩna art special tiga ya gũcora na pencil kana ya ũndũ ũngĩ, ũkĩona wĩcirie art ya kũnyitithania tũndũ tũtiganĩte? Art ĩno ĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoragwo na values ithatũ cia art yakwa. Wa mbere nĩ creativity, wa kerĩ nĩ community na wa gatatũ nĩ environment. Rĩu ngenda kũnyitithania maũndũ mau matatũ harĩ art yakwa. Thondekaga art ciakwa gũtũmĩra indo iria iteagwo environment-inĩ. Yes, yes. Good. Reke tũ focus na mbica ĩno ndĩrona thutha haha, thutha wakwa. Ndathondekire na nguneko cia cuba ici cia plastiki na mahinda maingĩ ũkoragwo citetwe compound-inĩ na rĩu ngĩcirogota harĩ 4 months, mĩeri ĩna, na ngĩcibanga handũ haha mĩeri ĩrĩ na nuthu nĩguo ngiuma na mbica ĩno. Na ngunĩko iria itumĩkĩte haha ĩ nĩ 6,732. Ũguo nginya wĩna figures mathabu thĩinĩ waku gũ perfect nyamũ ta ĩno nĩgetha yumie atĩ ngunĩko ĩyo nĩ ũramenya wekĩra ĩkuma ĩ gũtũ mũico wa ũhoro kana ĩkuma ĩ ritho. How is that? Haha nĩ ũhoro wa kũ understand kĩndũ gĩtagwo shades harĩ art. Ũngĩrora ũthiũ witũ ĩ ũkoragwo na shades tofauti, harĩ handũ harĩ darker gũkĩra harĩa hangĩ. Ndatwarahũke. Yes. Rĩu twathiĩ kuona mbica ĩngĩ Ragũi njĩra nayo ya mwanya mũno magarania hamwe na ithuĩ nĩtũthiĩ Ragũri. Aya, gũkũ nakuo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nakuo gũkũ tondũ ndĩrona kwĩna ũkĩhinga mũrango ũcio mwĩrori-inĩ wake na twacora kũndũ kũngĩ rĩu gũkũ nakuo kwĩna indo ithondeketwo na tũrũbaũ na George nĩ ahoria thitima. George, wahoria thitima nĩkĩ? Ndahoria thitima tondũ he kĩndũ ngwenda kũmuona ũmũthĩ. Rĩu o ũrĩa muona ĩ kuma na nduma Na ndakia tawa ũyũ nĩguo kwage ũtheri mbica-inĩ ĩno. Mbica ĩno ĩ yonekaga gatuma-inĩ. Material ĩrĩa ndũmĩrĩte nĩ tũrũbaũ, no kuona atĩ triangles tũtũ nĩ twĩ tofauti. Kwĩna tũ 45, kwĩna 67 degree, kwĩna 70, different angles nĩguo shadow itikahanane. Na George, rĩu gũthondeka art ta ĩno ũrahũthĩra mahinda maigana atĩa? Art ta ĩno yanjoire mĩeri 4. Taranda ĩno ndĩnayo ĩ, ndingĩthondeka o mbica itarĩ message. No njugaga atĩ taranda citũ cibatairwo gũkorwo taranda cia gũtũma message. No nyende atĩ thirikari itũ ĩrore maũndũ ma art, tondũ art nĩ career ng'ima. Na asante sana bwana George. Wĩra waku nĩ mwega mũno. Bata no kũrĩmĩra kĩheo kĩrĩa mũndũ enakĩo. Kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra taranda. Nĩ ngatho mũno kũmũtiga na mbica ĩno. George, horia hau nĩgetha matigwo makĩmĩona. Nĩ ngatho mũno mũno, Investor 001. Reke rĩu tũthiĩ thoko-inĩ na Werũ wa Mwangi. Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi na thoko ya Oreguruni Kuresoi ya muhuro kaunti-inĩ ya Nakuru. Dagoretti waru ikonia cirendio gatagatĩ ga ciringi 3800 na ciringi 4800, kasuku ga kiro 2 gakendio ciringi 100, minji kasuku cirendio ciringi 130, kabici ikendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40, gĩtũngũrũ kiro kĩrendio gatagatĩ ga ciringi 120 na ciringi 130, karati kiro 2 cikendio ciringi 60, marigũ ma kĩganda ngoro ĩmwe marendio ciringi 700, gĩcagara gĩkendio ciringi 1000, marenge marendio gatagatĩ ga ciringi 150 nginyagia ciringi 300 kũringana na ũnene warĩo. Thoko-inĩ ya Oreguruoni Kuresoi ya muhuro kaunti-inĩ ya Nakuru, nyanya ĩmwe rendio ciringi 10, gĩtũngũrũ gĩa saumu gĩkendio ciringi 30, ndimũ ĩmwe rendio ciringi 10, macungwa makendio ciringi 10, beetroot cirendio ciringi 70, karati cikendio ciringi 50, minji cirendio ciringi 50, nakĩo gĩtũngũrũ kĩmwe gĩkendio ciringi 10, onayo hoho ĩmwe ĩkendio ciringi 10, nacio kabici cikĩendio kuma ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ kũringana na ũnene wacio. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Reke rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathako gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwaka iharo itiganĩte kũhũthĩra mathukuru ma mũthingi na ma secondary gũtambũra na gũkũria taranda cia mathako matiganĩte kũhĩtũkĩra mũtaratara wa CBC. Oho thirikari kũhĩtũkĩra mwaria wayo Isaac Mwaura yugĩte kuongerera kwa mũigana wa mũcara wa njoherera ũrĩa ũrĩheagwo athaki matiganĩte meka kana mathiĩ nja wa bũrũri no ũmwe wa makinya marĩa ĩrĩtacũkagia kũrũmbũiya mathako. The government is also keen on enhancing its partnerships and is calling on companies and philanthropic organizations to support the ongoing efforts to revitalize the sector. Additionally, the hosting of CHAN this year has laid the foundation for Kenya to position itself as a regional sports hub with the capacity to successfully host the AFCON 2027. Other investments in the sector include the provision of health and medical insurance cover for local athletes to cushion them against medical vulnerability, the ongoing retirement planning and pensions for former champions, and increased education and dual career pathways for the young athletes will promote the balance between sports and education and therefore ensure that our sportsmen and women are sheltered from poverty through investments, savings, and informed career transitions. The government is also keen on enhancing the professionalization of football and league systems and on improving mental health and counseling support for athletes. Moving forward, schools will also be an effective pipeline for talent search and nurturing at community levels, even as the government strengthens community sports and social programs in all of the 47 counties. Tũgĩthiĩ na mbere, timu ya Kenya Police nĩ ĩgweteire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa quarter finals kĩa mbĩtĩka cia CECAFA iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ thutha wa borithi kũhota timu ya Ethiopia Coffee na bao 2-0 harĩ ngucanio ya mũthia ya kũhinga gĩkundi kĩa A, kũrĩa ĩrekerire point 3 thutha wa ngucanio 3. Police ĩgũkorwo ĩgĩtabania ũhotani nĩguo ĩgĩe tigiti ũyũ thutha wa gũte ngucanio ya kerĩ kũrĩ Singinda Black Stars na bao 2-1, maumĩrĩra marĩa maraigĩte hatĩka-inĩ mweke wa gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa kĩrĩa kĩracoka. Na hau niho tũgũkinyĩria cia mathako, nĩ gũikĩria tũgũikĩria o hanini tũgĩcokereria. Mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akinyĩte, nĩ tũkunanĩra njũng'wa nake mũthuri ti George Kariũki, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Ndia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ndũmĩrĩri, ndũmĩrĩri kũrĩ ahũri biacara othe. Nĩ mũkũmenyithio nĩ kambuni ya Vmax Business Tours kwĩna kĩgomano kĩnene China kĩrĩa kĩrehaga manufacturers othe hamwe. Nĩ ũndũ ũcio, Director Milka Wambui kuma Vmax Business nĩ akũharĩirie thabarĩ ya gũgũtwara China Canton Fair ya tarĩki 14 nginya tarĩki 23 mweri wa 10. Marĩhi ma thabarĩ ĩno nĩ 385,000. Kũmenya maya na mangĩ maingĩ, nyitanĩra nake tarĩki 10 wa kenda mwaka ũyũ thĩinĩ wa Inoro TV. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wathikwo rwĩmbo rwainwo rĩ, ũkambĩrĩria kũrĩra na ti mũndũ ona ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Ruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha honokie mũrwaru ũyũ. No we baba witũ, we rĩu gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ, andũ mokaga kũrigitwo. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. We nĩ wagũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mũgeni witũ nĩ Honorable George Kariuki wa kuma kũrĩa Ndia. Andũ aingĩ mamũĩ GK, koguo rĩrĩa ũkũigua ngĩmwĩta GK ti gũtũrĩka nĩguo tũmũĩ. Karibu sana. Nĩwe ũnyitĩrĩire transport and infrastructure, nĩwe chairman kũrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wega Michael, nĩ wega nĩ kũnyita ũgeni na kũnjĩtĩkĩria njarie na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ũmũthĩ. Ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ũmũthĩ, ngeithie andũ a Kĩrĩnyaga, andũ a Ndia na eroreri othe harĩa marerorera. Thank you. Twĩrĩganĩte gatene. Nĩ gatene twĩrĩgaine. Ndacokia ngatho mũno mũno twagũcaria nĩ wĩtĩkĩrĩte gũka tunanĩre njũng'wa. Nĩ tũkũrora maũndũ maigana ũna marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ũkoretwo wĩ busy mũno ngĩkuona ũkiuma kũndũ na ũkĩkorwo ũkĩnyitanĩra na andũ kũndũ gũtiganĩte. No wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho. Nĩ ndokire wabici yaku na tũgĩikara nawe na ngĩkwerethera barabara ya kũrĩa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ Gathiga Kibiko Road na tuoka ngatho nyingĩ mũno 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 atĩ nĩ twahotire gũcoka kuona rĩu nginyanagia na rĩu barabara ĩkuo nĩ ĩrathiĩ na mbere, so ngagũcokeria ngatho mũno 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 mũno. Asante sana. Wega, wega. On behalf ya andũ a Kabete. Wega mũno. Tũkĩrutithanagia wĩra na andũ wega mwena-inĩ wa barabara na nginya mheshimiwa waku bwana wa macukuru nĩ tũrutithanagia wĩra nake wega biũ. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria araruta wĩra na atongoria arĩa angĩ na araruta wĩra na stakeholders arĩa marahutio nĩ sector yake kana wĩra ũrĩa arutaga. Ũguo nĩ wega nginya nĩ kũmenyithia ũhoro wa ibataro rĩu na tũkahota gũteithia. Asante. Thank you. Asante sana. Nĩ ngwĩrĩtwo nĩ andũ a Kabete ndakinya no nginyagia nyambe ngũcokerie ngatho. Nĩ wega mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ũtongoria, ũteti na ũtongoria wa kĩrĩma. Kĩrĩma gwa kahinda gaka andũ othe marorereirie mwena ũcio na mũno makĩria kahinda-inĩ gaka kwĩna ithurano imwe nyinyi iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo tũgĩkuona ũkiumĩra ũkĩaria na andũ kũndũ gũtiganĩte. Mwĩha. Wa mbere reke njuge Michael, na njĩre andũ a kĩrĩma na bũrũri wothe harĩa marathikĩrĩria nĩ wega tũgĩthurana tũkamenya to ciama tũrathura, tũrathura atongoria. Na no tũhĩtie mũno na no twĩhĩtĩrie mũno, ti kũhĩtĩria andũ arĩa angĩ, ithuĩ twĩhĩtĩrie tũngĩaga gũthura mũndũ kũringana na ũhoti wake, capacity yake na ũmenyo wake na experience yake ĩrĩa ĩngĩtũteithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Tũngĩ focus mũno na ciama twage kũrora maũndũ marĩa mega he mũtongoria, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ĩ aroraga maũndũ make kana aroraga maũndũ ma mũingĩ? Tondũ atongoria nĩ mũthemba ĩrĩ. Kwĩ mũtongoria ũrĩa akoragwo akĩhũthĩra kĩrĩa twĩtaga self-centered leadership, Kana people centered leadership, kana we ũtongoria wa kwĩrora kana wa kũrora andũ. Reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa aratũtongoria ĩ nĩ ararora mabataro ma andũ, nĩ ararora ũrĩa andũ acio mekũgĩa gĩthomo, nĩ ararora ũrĩa andũ acio mekũgĩa biacara ciao ikwagĩra, nĩ ararora ũrĩa ũhoro wa ũrĩmi ũkwagĩra, ũgũthiĩ na mbere, ũrĩa marĩonaga fertilizer ya kũrĩma irio ciao, nĩ ararora ũrĩa barabara igũthondekwo, infrastructure, toguo twaria ũhoro wa barabara, nĩ ararora ũhoro wa health ya andũ ake, nĩ ararora ũrĩa itũra rĩake rĩgũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩaga kũrora ũguo, tuge no kĩama, no kĩama, no twĩhĩtĩrie na tũhĩtĩrie nginya ciana citũ na tũhĩtĩrie nginya arĩa magoka thutha witũ. Na ũguo no nyende kwĩra mwĩroreri witũ wa kĩrĩma kana wa ũrĩa araigua rũthiomi rwitũ, reke tũmenye atongoria, mũtongoria to ũrĩa aranĩrĩra mũno maiko, tondũ hau nĩho nĩ ndĩrona na nĩ ngoretwo ngĩarĩria na andũ, nĩ wauga nĩ thiĩ nĩ ngoretwo ngiumagara. Nĩtũkoretwo tũgĩkũwara mũno. Ngera andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, rekei tũtige kũrora mũndũ kana gũthura mũndũ kana gwĩciria mũndũ tondũ nĩ aranĩrĩra mũno na nĩ ararumana mũno na nĩ aracambania mũno na nĩ aranyũrũrania mũno na nĩ are na nena marakara maingĩ mũno. Reke tũtige kũrora maũndũ macio, reke tũrore mũtongoria kũringana na ũmenyo wake. Nĩ araria ũhoro wa economy. Ũririkane Michael, twarĩ na Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki ndanagĩrĩra, ndarumaga mũndũ, ndacambanagia, ndanyũrũranagia. Athiĩ kwaria atwĩraga ũhoro wa economy, agatwĩra ũrĩa ciana citũ igũthoma, na nĩkĩo arehire free primary education, na agĩcoka akĩthondeka ũhoro wa health na agĩtũhe infrastructure njega, akĩhingũra kũndũ kũingĩ, agĩtũhe bypass nyingĩ, agĩtũhe kĩrĩa, agĩtũhe Thika super highway na agĩ improve economy. No aikire maũndũ macio mothe atekuonania emotions kana atekuonania marakara kana atekuonania maũndũ negative marĩa tũrona. Na ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, Michael, standard ya ũtongoria wa kĩrĩma ĩkoragwo igũrũ mũno. Mĩaka ĩrĩa mĩthiru ĩkoretwo igũrũ mũno, o kwambĩrĩria hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, tondũ nĩwe wambĩrĩirie bũrũri na ambĩrĩirie bũrũri na kwĩrutĩra mũno na ũgĩ mũingĩ, tondũ kwambĩrĩria bũrũri, ũngĩrora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie mĩaka ya hau 60s na 70s na 80s, mabũrũri macio mothe nĩ macambaratikire, nĩ maharaganire maingĩ, na marĩa mataharaganire nĩ mbara, makĩharagana nĩ ũndũ wa policy itarĩ njega kana magĩthiĩ kahora nĩ ũndũ wa policy itarĩ njega. Ũguo tũngĩambĩrĩria hau he Kenyatta, tũcoke tũthiĩ he Mwai wa Kibaki, ũrĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa ambire kũigwo thĩ nĩ Moi, ndarumire Moi kana akĩmũcambia kana akiuma thirikari-inĩ, aikũrũkire gĩtĩ-inĩ gĩa minister wa health na akĩruta wĩra mwega mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ya kerĩ gũkiuma thirikari-inĩ, hĩndĩ ya multipartism, akiuma na andũ makĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ humble, nĩ mũndũ wĩnyihagia, na nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwake andũ makĩmwambararia, makĩmũtua mũthamaki wa bũrũri. Ĩyo nĩyo. Na ũngĩkĩroga ngĩrĩkia ũrore nginya Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa arakiumire president ĩyo rĩu, nĩ ũkuona ũtongoria wake warĩ ũtongoria ũkinyanĩire wega, ũtongoria wa gũtwara andũ na mbere na gũtwara bũrũri na mbere, na nĩkĩo atwĩkĩire maũndũ maingĩ na agĩtwakĩra barabara nyingĩ, barabara rĩu ya kuma ya ĩno Thika Road, nĩ amĩrutire Keno na akĩmĩtwara, rĩu ĩthiĩte gũkĩrĩkio, nĩ ĩrarĩkio nĩ President William Ruto ĩkinye kũrĩa Marwa. Rĩu ũngĩrora standard icio cigirwo nĩ andũ acio, nĩ atongoria acio atatũ ĩ, mũndũ ũrĩa rĩu ũgũtũtongoria gũthiĩ na mbere no nginya angĩonania ũmenyi na ũgĩ na ũkinyi na kĩrĩa na capacity kana ũhoti wa level ĩyo. No tũtingĩtĩkĩra gũikũrũkia level, tuge rĩu we tondũ nĩ wanegena mũno, we tondũ nĩ warakara mũno, we tondũ nĩ warumana mũno, we tondũ nĩ wacambania mũno, We tondũ nĩ wanĩrĩra mũno, we nĩwe rĩu ũgũtũtongoria hakĩrĩma. No tũkorwo twĩhĩtĩirie mũno. Njugaga Michael, maĩ harĩa manegenete mũno, rũĩ hau rũkoragwo rwĩ carũ. No harĩa maĩ makirĩte piũ, niho rũrikĩire, niho rũkoragwo rũrikĩire. Hau niho he depth. Ũtongoria noguo hana. Ũngĩona mũtongoria hĩndĩ ciothe no inegene, no inegene, no inegene, mũtongoria ũcio nĩ very shallow. Kana e haha igũrũ piũ, ũmenyi wake wĩ igũrũ mũno. No ũngĩona mũtongoria ũkiraga na agathikĩrĩria na akenyihia mbere ya andũ, akenyihia na akahota kwarĩria andũ na njĩra horeru, na njĩra ya kũmaiguithia, na njĩra ya kũmonia njĩra, na akahe andũ vision, akahe andũ kĩoneki, ũcio rĩu nĩwe mũtongoria ũrĩa tũngĩoya ta kĩrĩma tuge ũyũ no atũtware mbere, no ti mũndũ wa maũndũ negative na maũndũ ma gũcambania. Na Michael, ririkane mũthũngũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, meciria manini madiscussaga andũ, na meciria average madiscussaga events, no meciria manene kana meciria marikĩru mathikagĩrĩria, maragĩrĩria ũhoro wa ideas na issues. Rĩu niĩ nĩ nyonete na ngarora atongoria aingĩ, I mean andũ amwe. Twĩna capacity, kĩrĩma gĩkĩ, twĩna capacity, twĩna capacity. Michael, twĩna capacity, no capacity ĩyo ndĩroneka nĩ andũ, tondũ nao andũ nĩ mara confuse nĩ inegene na magetĩkĩra emotions imakue. Reke tũige emotions thĩ, reke tũrore mũndũ ũhoti wake na ũrikĩru wake, no ti ũrĩa aranegena, na ti ũrĩa aranĩrĩra, na ti ũrĩa aracambania. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩigua nĩ atĩ ũrauga angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũraria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Na kĩrĩa kĩatũma ngũrie kana twĩna capacity nĩ tondũ nĩ nguonete ũgĩthiĩ ũkĩaranagĩria na andũ, nĩ ũkoretwo ona tũkĩona kũndũ kũingĩ kũingĩ mũrathiĩ mũkĩaranagĩria na atongoria na aikari a kĩrĩma. Rĩrĩa ngũria kana twĩna capacity, ndĩroria tondũ marakwĩra atĩa rĩrĩa wathiĩ mwaranĩria nao? Nĩ ũrarĩ kwĩ mũthenya, I think nĩ Saturday, Yarĩ Rũirũ kũrĩa twĩna mheshimiwa Kĩng'ara na tũkĩarĩria andũ aingĩ mũno. Nĩ wĩrĩga gũkorwo Mwiki banana Primary. Na nĩ njũĩ no ũgũcoka kuo. Nĩ ngũthiĩ rũciũ, nĩ ngathiĩ kwa mheshimiwa Kawanjikũ. Twĩna andũ tũrarĩria hau thukuru-inĩ, na he wĩra tũrathiĩ kũruta kũu rũciũ. Hau nĩho rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrona ũgĩthiĩ ũkĩaranagĩria na andũ, unlike atongoria angĩ aingĩ mũno arĩa tũraigua no hũhi, no we nĩ tũrona ũgathiĩ mũgaikara mũkaria na andũ. Andũ marakwĩra atĩa rĩrĩa wathiĩ kwaria nao? Andũ maranjĩra atĩ, na nĩ ũndũ ndonire wega mũno Rũirũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hau, twarĩ mũcemanio Saturday, andũ maranjĩra mekwenda rĩu gũthikĩrĩria, matikwenda rĩu kũnegenerwo, mekwenda gũthikĩrĩria, mamenye no ũra understand issues ciao iria iramahutia, no ũra understand ũhoro wa ũrĩmi, tondũ andũ aitũ nĩ arĩmi a kĩrĩma. 60% ya andũ aitũ makoragwo mandĩkĩtwo sector-inĩ ĩrahutania na ũrĩmi. No ũra understand ũhoro wa ũrĩmi atĩ mũndũ ũrĩa araruta wĩra handũ harahutania na ũrĩmi nĩ arona hena hope ya rũciũ. No ũratarĩria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kuongerera production itũ ya kahũa, ya macani, ya mũcere, ya mbembe, na indo iria ingĩ ciothe Ona iria. tũrĩmaga, iria, makorobia, tondũ nĩ tũrakĩmahanda mũno. No ũra focus na maũndũ macio, na magacoka makanjĩra atĩrĩrĩ, no mende kũmenya no ũreciria ũrĩa ciana ciao ingĩthoma na ithome itegũtuĩka nĩ ikũingatwo kana nĩ ikwaga kĩrĩa, nĩ ikwaga school fees. Na reke njuge Michael, o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra mbeca kana ciringi mũhuko wa mũikari wa bũrũri ũyũ wa Kenya, noguo tũrathiĩ tũkĩninaga thĩna. So andũ aitũ marenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũra understand maũndũ macio. Kũrĩ maũndũ matano njũĩ andũ aitũ mangĩenda mũno tũrore na nomo ndĩraigua na nomo magĩkoragwo ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa kĩrĩa nyamũ iria twĩtaga Sustainable Development Goals icio cia UN ciasetirwo mwaka wa 2015 na twagĩrĩirwo nĩ kũ achieve by 2030. Na ũndũ ũmwe nĩ kũ eradicate poverty, nĩ kũ kana kũnina ũkĩa. Ũkĩa. Ĩraigua rĩu nĩ kũreta na ũkĩa. Ngĩa nĩyo ĩratigia rĩu. Rĩu ũhoro wa kũnina ũkĩa rĩu ũngĩra andũ aitũ ũrĩa ũkĩa ũgũthira ĩ, ũrĩa andũ aitũ mekũ improve earnings ciao ĩ, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa andũ aitũ mararora. Ũngĩra andũ aitũ ũrĩa mekũgĩa na mekũhota gũkinyĩra thibitarĩ, na mathiĩ thibitarĩ magakora ndawa, magakora kwĩna ndagĩtarĩ, kwĩna personnel nĩo ndagĩtarĩ na manasi na andũ acio angĩ, na agathondekwo na akahota kũrĩhĩrwo kĩrĩa tondũ rĩu twĩ kĩrĩa the program ya SHA. Nĩ of course rĩu nĩ tũĩ rĩu tiga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na igenegene, nĩ tũĩ rĩu andũ aingĩ arĩa marathiĩ thibitarĩ, especially arĩa me earnings ciao ciĩ thĩ, SHA nĩ ĩramateithia kũrĩha. So tũngĩrora maũndũ macio mothe nĩ tũkuona ũtongoria wĩha. Nĩ ngũgweta macio mangĩ, no nĩ tũkuona harĩa ũtongoria ũrĩ. Producer na director wakwa aranjĩra mathaa nĩ mathiangu mũno, ta twĩre kũrĩa guothe ũrathiĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ, tondũ nĩ tũkwenda mũno mũno gũkorwo tũgĩkũrũmĩrĩra na tũgĩthikĩrĩria na tũkĩmenya mũrerana atĩa na atongoria aya kĩama. Nĩ kũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ? Ngoretwo ndĩ Mũrang'a maita merĩ, nĩ thiĩte Mũrang'a maita merĩ, handũ hetagwo Ithanga, na ndiagaga kwĩra andũ tondũ nĩ ũhoro wa ma. Aciari akwa maumĩte Mũrang'a. Aciari akwa maumĩte Mũrang'a na Ithanga nĩkuo my grandparents magĩthikĩtwo. Rĩu nĩ twĩrĩga gũthiĩ kuo na woman rep wa kũu, na nĩ twĩrĩga gũgĩthiĩ Maragwa juzi last week na next week, mean, no this week, rũciũ nĩ ndakwĩgwetera ngathiĩ ngakorwo Kiambu. Rũciũ wakorwo banana gwa Kawanjikũ. Na nĩ ndĩrathiĩ kwa mũheci wa Mũcĩra kũrĩa Ojororok mũthenya wa Friday, na weekend Saturday nĩ ngathiĩ kwa mũhecimiwa Faith Gitau kũrĩa Kipipiri. Ngwĩciria nĩkuo tũgathiĩ, na no tũgathiĩ Ruiru rĩngĩ weekend ũguo, na no njĩra na o wiki nĩ tũrĩkorwo tũgĩthiĩ matũra nĩgetha tũ interact na andũ aitũ, na nĩ wega andũ aitũ ma interact na atongoria aingĩ nĩgetha mone harĩa mangĩheo alternative voice, maigue he mũndũ ũngĩ angĩmera kaũndũ kana mahe message na makinyĩrie na njĩra ngũrani, tondũ atongoria nĩ aingĩ kĩrĩma, kwĩna members of parliament, kwĩna senators, kwĩna governors, atongoria nĩ aingĩ. Rĩu ndingiuga no niĩ, no ona niĩ nĩ njugĩte atĩrĩrĩ, reke thiĩ ona niĩ njarie na andũ ĩ, ngĩigue ndĩmathikĩrĩrie, to kwaria, tondũ ririkane communication nĩ two way, nĩ kwaria na gũthikĩrĩria. Ndũngĩtuĩka we no kwaria ũraria kwaria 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 na ndũrathikĩrĩria, no expect atĩ we communication weka. Ndĩrathiĩ ngathikĩrĩria ngacoka ngaria. Director wakwa aranjĩra tũrĩkĩrie hau. Ũrĩa ndĩrehoya nĩ wathiĩ warĩkia, tondũ ndaigua wĩna thabarĩ nene wiki ĩno, wiki ĩrĩa ĩngĩ tunanĩre njũng'wa. Nĩ kuga nĩ ngwendaga gũcokia ngatho, nĩ tũgũkunanĩra njũng'wa, no nĩ ngwendaga gũcokia ngatho na ngwete ũhoro wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na bũrũri wothe, especially ũhoro-inĩ wa kahũa na macani. Kahũa gaitũ nĩ ũraririkana mwaka wa 2023 na 2024 arĩmi aitũ marĩhagwo na ciringi 80, no rĩu nĩ ũndũ wa president ũrĩa policy ciake, ũrĩa akoretwo agĩthondeka thoko, na ũrĩa akoretwo nginya agĩthondeka ũhoro wa fertilizer subsidies cia fertilizer ĩrĩa akoretwo akĩhe arĩmi, arĩmi aitũ rĩu mararĩhirwo na ciringi 125, kũu nĩ kuongerera ciringi 45 igũrũ rĩacio. Ũguo no nyende gũcokia ngatho nĩ president nĩ ũndũ wa gũtũ support na gũtũ support na infrastructure. Wanajenga taũni ya Kagio ĩrarĩ na ndoro nyingĩ mũno, no rĩu taũni ĩyo rĩu nĩ tũthondekete na nĩ president watũheire mbeca cia gũthondeka taũni ĩyo. Ndenda kũrĩkĩria hau. Next week Ũgatunanĩre njũng'wa na mũno makĩria harĩa Kĩmũrĩ, nĩguo tũgĩe na kahinda kanene ga gũkorwo ũgĩũka, na no tũkũhoe mũno wathi mwakorwo mũkĩaria na president, mwĩre onake no twende gũkorwo tũkĩaranĩria nake, atũhe kanya tũrĩane matũ hanini, tũigue meciria make ũrĩa mahana. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno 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 tuma na Mheshimiwa George Kariuki, tumwitaga GK, nĩ wa kuma kũrĩa Ndia, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa infrastructure, transport and infrastructure committee kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Waigua wiki ĩyo ũrĩa ĩhana kũrĩa guothe ũkorwo agĩthiĩ, na wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ twamwĩhoya tũgakorwo tũkĩonana njũng'wa nake, tũkorwo tũkĩigua mũno nĩ atĩa mararia na mararia atĩa meta atongoria a kĩrĩma. Mũrarie thayũ, tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũgakorwo twĩna mwaria wa thirikari, nĩwe Isaac Mwaura, agĩtũhe mĩaka 3 ya mũtongoria wa bũrũri kũhana atĩa. Mũrarie thayũ. Look out for the glass bottle with a golden